Mheshimiwa Joshua nĩwe tũterĩga. Tũtirĩgaine na nĩndakena nĩ gũkuona thutha wa mĩaka, actually tuge thutha wa mĩeri ĩigana ũna kana tuge ciumia cigana ũna, na ngakĩhoka kũrĩa Mũrang'a gwĩ thayũ angĩkorwo nĩkuo wauma, no ona angĩkorwo ndũnauma Mũrang'a nĩ njũĩ kũu no ũkĩhũraga thĩ, kũu nĩ mũciĩ nĩ ũkĩũrĩ andũ magĩkwĩraga ũrĩa itũra rĩhana. Tũgeithie. Thengiũ mũno Bwana Gatonye, na ũnjĩtĩkĩrie ngĩambe ngĩkĩgeithie waheshimiwa wenzangu. Nĩndakena nĩ kũmakora me thayũ, maithe ma bũrũri, mheshimiwa Wahome ona Gĩkama. Na Wahome, onokorwo Bwana Gatonye nĩ aria ũhoro wa Mũrang'a, twĩ Mũrang'a nĩ tũnyitanĩte na Othaya harĩa Mathioya constituency, na no tũrakĩigua mwaki wa Wahome wa Thuku ũrĩa ũgĩthiĩte kũu. Kau ndauga ndĩkahĩtũkĩre oro ũguo. Njoke njĩre mũthikĩrĩria, njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, nyumĩte kũrĩa Gaturi. Gaturi nĩ harĩa itũra rĩa Mũnyũ, hakuhĩ na mũkĩra wa Nyagathanga, kwa mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gĩthĩnji wa Kameria. Itũra rĩ ngumo. Kũu nĩ Murang'a County. Na Murang'a County maũndũ nĩ mega. Na no ũnjĩtĩkĩrie ngwĩre mũthenya wa ira ndarĩ kũrĩa Kĩgumo. Kĩgumo kũndũ tũrathiĩte kũhurũkia cũcũ wa mũrata witũ wĩtagwo James Kamau. Na ndatũmwo na ngeithi, makĩria mũno nĩ mũtumia wĩtagwo Esther kana wa Ngũgĩ, e harĩa Kaharĩro, Christine, Mbũgu wa kũrĩa Gathima-inĩ, mageithĩke mũno, marũngamĩrĩre aikari othe a Murang'a. Na Murang'a nĩ kwega, na no tũrathiĩ tũkĩroraga o ũrĩa kwĩrerwo mĩaka ĩtatũ ya wathani wa president, noguo tũrathiĩ tũkĩgĩrimaga kana tũgĩkamĩgĩra mathabu iturwa ici ingĩ ithathatũ twathura, ithano twathuranire. Ũguo nĩ tũroria mĩaka ĩtatũ ya MCA ĩhana atĩa, mĩaka ĩtatũ ya senator, mĩaka ĩtatũ ya women rep, mĩaka ĩtatũ ya governor, mĩaka ĩtatũ ya MP. Na no ĩgakinya Wanjikũ kũrĩa macinani, mũndũ athiĩ agĩkaga kĩgeranio, tondũ mũndũ ũgwĩte kinya rĩu ndigwĩciria mĩaka ĩno ĩtigarĩte no ahote kũriũka. Ũngĩhe mũndũ wĩra wa kũrĩma, arĩmĩre mboco amunye ria, ũcoke ũthiĩ thaa ithano ũkore amunyire mboco athikĩrĩra ria, ndũngĩhoka atĩ mathaa macio mangĩ merĩ matigĩtie nĩ agũcenjia akorwo atĩ rĩu aramunya ria akarĩmĩra mboco. Na nĩ tũkoretwo na iturwa ikoretwo ikĩmunya mboco, ikarĩmĩra ria, ikarĩmĩra ria. Ta ũngĩũka no kũrĩ igĩrĩ Okay, nĩ tũgũka hau tondũ kau nĩ kaũndũ ndĩrenda tũrikĩrie. Nĩ kaũndũ ndĩrenda tũrikĩrie. Tũmũrĩke na njĩra ndikĩru mĩaka ĩno ĩtatũ ya ũguo of course nĩ wathani wa President William Ruto, no tũgũkĩhutia hihi ona kũu kũngĩ. No ũgĩtĩkĩre ngĩkũhe ngeithi cia gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata. Kamenyithia kauma atĩ nĩ ngũkorwo baratha nĩ akĩnjĩria ngũgeithie. No ngĩthiĩ Murang'a harĩ andũ ikũmi, kenda nĩ marauga gavana nĩ agĩrĩirwo athiĩ na mbere na wĩra wake tondũ nĩ agĩteithĩtie Murang'a. Nĩ sawa. Kaũndũ kau wagweta nĩ kaũndũ interesting atĩ mũndũ na nĩ kwĩragwo ũngĩgwa mũkũ, tondũ mũkũ yokaga KCSE ĩtigarĩtie hanini, ũngĩagũire mũkũ ũgĩe E, ndũgecire KCSE ũkagĩa A, ĩkuma kũ? Nĩkĩo mabuku macinagwo na thukuru ĩgatigwo. Athakio cukuru icio cinagwo. Nĩ kũmenya ndĩrarĩ na I mũkũ. Wakora wĩna hari mũkũ na kĩgerio gĩtigĩtie mweri, rĩu mũndũ ũkũgwa mũkũ haha wagwĩra haha. Gĩkama tũgeithie rĩu. Niĩ ndĩ mwega. Ndagatwĩrĩre maũndũ manene aya. Ona niĩ ndikũmwĩra maingĩ tũkĩambĩrĩria, no mwamũkĩre ngeithi kuma kwĩ wa Kadeshi kũrĩa Kĩrwara, mena mũndũ ũgwĩtwo Mũthee na Rafdi wa Mabanda na warĩa Mũkũrinũ arĩ o Ngara akĩmatha ũboco wao mũthenya, njĩra ngũgeithie mũno. Gatonye, gwĩ kũndũ ndathiĩte mathiko kũndũ gwĩtagwo wodi ya Gĩthobokoni kũrĩa gũgwĩtwo Gatũndũ North. Na ndathiĩte handũ ngĩona twĩ mũtitũ, ti ta twĩ mũtitũ, gwĩtagwo Kamũnyaka, na nĩ mũtitũ tondũ nĩ ũrona mũtitũ wambĩtie haha. Na kwaria ma kũrũrie na wĩra angĩkorwo nĩ ma ndũĩ nĩ araigire nĩ ekũhota kũrũmbĩ maũndũ maingĩ. Ĩ ena wĩra, barabara icio cia mwena ũcio rĩ, nĩ irabatara guoko gwa thirikari kũrĩa kũrũria akĩrĩ nakuo kwa ihinda rĩrĩ. Koguo kũrũria hau he kĩbarũa, na koguo mwamũkĩre ngeithi nyingĩ kuma Kamũnyaka. Nĩakĩrũrie bara rĩu. Ĩĩ, nĩ ekũrũria mwena ũcio. Njoke njoe mweke ũyũ kũrĩ atongoria erĩ matigĩtwo nĩ endwa ao. Mũtongoria ũmwe nĩ ngavana wa gũkũ kaũntĩ ya Kiambu ũgwĩtwo wa Matangi, agatigwo nĩ Winnie Penina Nyambura, ũrĩa nĩ sister yake, na akahurũkio mũthenya wa rũciũ. Ndimenyete mathiko ma baba wa Kĩmani wa Icũng'wa nĩ marĩ, no nake akĩamũkĩre o ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ baratha mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria acio marĩ erĩ, Kĩmani wa Matangi na Kĩmani wa Icũng'wa, nĩ matigĩtwo nĩ andũ a hakuhĩ na makĩamũkĩre kuma baratha. Ndũĩ andũ no mone kaĩ tũkoragwo na ũndũ na mũndũ. Othe marĩ erĩ, mũndũ anagera ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũgeragĩrwo nĩ kila mtu. Mũndũ nĩ wega kũheo ndũmĩrĩri ya macakaya, na koguo makĩamũkĩre ũhoro ũcio na twĩtĩkie Ngai nowe gũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria kinya mũrĩkie ũhoro ũyũ. Akĩo Kimani wa Ichung'wa atigĩtwo nginya nĩ mama wao. Haiya. Ngwĩciria ndararĩ na macakaya maita merĩ. Double tragedy. Double tragedy koguo tũgakĩmũhe pole. Yes. Mheshimiwa Ikonya tũgeithie ũtwĩre ũhana atĩa. Thank you Gatonye, na twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ baratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngwĩraga mĩeke na mahinda ĩheanagwo nĩ Ngai. Gũkorwo nĩ twaimire haha na tũgĩthiĩ na twacoka rĩngĩ nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha. Kiambu nĩ kwega na andũ a Kiambu nĩ makũgeithĩtie mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Baba G. Baba G nĩ akũgeithĩtie mũno na nĩ araiga iguku na rabatĩ cia baratha iria oroho. Harĩa Kirigiti no arathondeka Indo icio nĩ irĩkĩrio rĩu. Ĩĩ tũthiĩ tũcirĩe harĩa ha Baba G. Iguku na rabatĩ. Kwanja rĩu nĩ na nginya rabatĩ. Yagĩrĩirwo kũrĩo rĩtikombũke. Ĩĩ Baba G harĩa Kirigiti. Na wacoka ũkageithio nĩ ndĩrarĩ mwena ũrĩa wa kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama. Na ndĩragerete harĩa hegwĩtwo Delview harĩa ha wanja wa Swanley Motors. Na ndĩramaka mũno ndĩrona twĩna ciringi mirioni 10 no ũkorwo na rori na pick up at the same time. Ci cierĩ. Ũgũre Ashok Leyland rori na ũgũre pick up ya Mahindra. Ndĩrona no wega. Gĩkama ndanjĩkĩraga mirioni 10 no waruti icio. Ndakũgeithia. Wambuthia nĩ mũndũ nĩ handũ hegwĩtwo Splash Car Wash. Thiaga gũthambĩrio ngari na mara tinda makĩnjĩra ũgeithie Gatonye na ũgeithie baratha. Ũguo nĩ tũgĩthiĩte wega na ndarĩ ACK ya kũrĩa Duberry Sunday. Twathiĩte service ya kũririkana mũthuri ũgwĩtwo Ranji. Twathiĩte Thanksgiving twĩtĩtwo nĩ mũtumia wake na andũ a Duberry kũrĩa ACK ya Duberry makũgeithirie mũno. Kaũndũ kamwe kena bata ndĩronire kiumia gĩkĩ, actually ti kiumia gĩkĩ nĩ taira kũndũ gũgwĩtwo he kũndũ gwĩtaga Himalaya, Himalaya nĩ ũraigua kũndũ gwĩtagwo Himalayas? Nĩ ndĩmĩthomaga ũndũ ũngĩ. Himalayas, Himalayas. Nĩ ndĩthomaga Himalayas. Atĩ wamĩta ndũ? Himalayas, kũringana na kũrĩa wathomeire thukuru. Nĩ ndĩmĩtaga ũguo. Himalayas kana Himalayas depending na kũrĩa warĩ thukuru. Nĩ stretch kũrĩa kũndũ kũgwĩtwo South Asia, kũrĩa kwĩ irĩma nyingĩ. Kũrĩa kwĩ irĩma nyingĩ nĩ kũĩkaine especially kũndũ kũrĩa kwĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩkuo gũkoragwo na Mount Everest. Nĩ kũrĩ bũrũri wĩtagwo the Federal Republic of Nepal. Nepal nĩ gabũrũri kageretie kũnyitana na China, kanyitanĩte na India. Nĩ kaceke kaenda stretch raihu mũno. Nĩ karĩ na president wao wĩtagwo Sharma Oli. Sharma Oli erekire ũguo ĩ. Nĩ makoretwo na allegations cia corruption, ĩ ungumania. Na magakorwo andũ a bũrũri ũcio makĩaria ũhoro wa ungumania ihinda inene mũno. No mũthenya wa last week president kana sorry prime minister. Prime minister ũcio nĩ ahingithirie social sites ciothe. Facebook, Twitter, kĩ kila kitu. Na akĩra nginya aciari a kũu kiugo tumenyete kũigua ciana cigĩe mĩtugo. Imemenyerie mĩtugo na magĩe mĩtugo. Rĩu Gen Z yakĩrwo ĩgĩe mĩtugo ndĩnaikara ihinda inene ĩraikaria kiumia kĩmwe. Ira nĩ ĩraimĩrire Gen Z. Ya kũu kwao. Ĩ ya kũu kwao. Gen Z ya hĩndĩ. Ĩ ya hĩndĩ. Yaimĩra ĩ nĩ andũ wa very agitated. Mathiĩ borithi ĩrageria kũhũrana nao na ĩroraga about 19 of them. No matinakirenga mwaki marathire maracina mbunge. Marathiĩ maracina gwa prime minister mũciĩ. Prime minister arabocwo kũ resign. Maragĩra minister wa finance. Ofici. Maramũruta nguo na maratinda makĩũrũra nake ira. Atarĩ kanyamũ. Nĩ maratigĩtie tũnini, mena mĩtugo ĩ, maratigĩtie tũnini. Maratigĩtie kamenyereri. Matinda makĩũra. In other words, kwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩ, o mũndũ wothe ũhetwo ũtongoria mũna, wĩmenyerere mũno tondũ mahinda marĩa tũrathiĩ, mũndũ nĩ arĩkuaga mũrigo wake we mwenyewe. Tondũ andũ aitũ nĩ makinyĩte handũ makanogio nĩ corruption, na nĩ waigua thĩ nĩ kwambia kũgĩa na agitations cia Gen Z, na to gũkũ nĩ tũronete Ghana na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Koguo andũ memenyerere. Andũ memenyerere, ũkĩiya no gĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũririkane he hingo ũgũthiĩ ũgerie kũhingĩrĩria raia ĩkorwo ĩ rũĩ rũtangĩhingĩrĩrĩka. Sure. Haya wakiri wa Home ũtũgeithie na watũgeithia njũrie ciũria, ngũrie ciũria igĩrĩ tũtanaingĩrĩra topic tondũ ndĩna ciũria ciaku igĩrĩ special. Actually kĩa mbere nĩkĩ nĩkĩ mũroneka mũtirenda Faith Odhiambo akorwo ena kawĩra gaka arakĩheirwo ga kũrora maũndũ ma compensation nĩ ta kaũndũ gaka mawakiri mũmũtandĩkĩte mũno. Ĩni. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere. Kĩu kĩngĩ anga nĩngũririkana nĩkĩariganĩrwo. Ũtũgeithie. Thengiũ mũno bwana Gatonye. Nyambe njoe gĩtagwo gũcokia mũhera kana gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũcererwo hanini. Ndoka andũ arĩa angĩ maikarĩire itĩ cia baratha nĩ twendaga tũgacemania mbere tũtambĩte kwambĩrĩria. No nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ, na nĩtũkenaga mũno rĩrĩa tũrĩ gũkũ, tondũ twĩraga andũ hingo ciothe ti ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũno tũrĩ nyũmba ĩno. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me meciria na mega, no kahinda gaka nĩ ithuĩ tũrĩ ho. Nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya, andũ othe, andũ aingĩ mũno kũu ũguo, andũ aingĩ twaine na Joshua ũguo arauga nĩ ma, nĩ ndĩrageria gwaka rĩtwa mũno mũno na hinya mwena ũcio. Tondũ nĩndĩrenda gĩtĩ, nĩndĩrethana na gĩtĩ kĩa mwena ũcio kĩa mbunge. Na nĩ njũĩ nĩ tũrarutithania wĩra na andũ aingĩ, na nĩ tũgũthiĩ tũnyitanĩire, ona tũtirĩ tũraingĩra mizizi-inĩ wega biũ, no nĩ tũgũgĩthiĩ tũrutĩte wĩra ũcio wega mũno. Na no ageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Lucy Gatutha wa mwena wa harĩa haitũ, mwena wa Kagonye, kũrĩa gwitũ mwena wa Mahiga. Anjĩra ndĩmũgeithie mũno na ngeithie baratha. Akoragwo ũrĩ wa kanitha ũkoragwo ũrĩ wa AIPCA Kagonye, na nĩ amwĩra nĩ amũgeithia mũno. Thengiũ mũno Gatonye. Reke thiĩ straight harĩ kĩũria kĩu ũroria kĩa Faith. Kĩama gĩkĩ gitũ kĩa LSK, kĩa mawakiri mothe, wakiri wothe ũpracticaga gũkũ Kenya akoragwo arĩ member wa kĩama kĩu as a must. Na kĩama gĩkĩ nĩ kĩama gĩthiĩ gĩkũrũ mũno, tondũ gĩthondeketwo na watho. Nĩ kĩama kĩrĩa tugaga nĩ kĩa statutory, nĩ watho ũgĩthondekete. Ti andũ magaikara ũguo magathondeka kĩama ta kĩa ta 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 cia ngumbato. Nĩ society, na society ĩno nĩ ĩkoretwo ĩthiĩte through maũndũ maingĩ mũno mĩaka mĩingĩ. Yanakorwo na andũ marĩ ũteti, marĩ na maũndũ maingĩ mũno, amwe manyitanagĩra na thirikari, makarutithania wĩra na thirikari, nginya kũrĩ hingo yonekanaga ta kĩama gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari hingo ĩyo mĩaka mĩingĩ mũno, hingo ya wathani wa Moi. Na koguo nĩ tũkoragwo tũgĩ-protectĩte mũno rĩrĩa tũrambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ mũndũ ũrageria kũhana ta aranyitanĩra na thirikari maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ one of the watho maũndũ mamwe marĩa makoragwo marĩ watho-inĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ atĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩ protect mũingĩ na kwĩragĩra andũ ũhoro mũno wĩgiĩ mawatho. Koguo rĩrĩa tũrarora tũkona hata harĩ mũndũ ũrageria kũingĩrĩra mwena kana aragucio nĩ thirikari, nĩ tũmenyaga. We are very sensitive na nĩ tũkoragwo tũkĩmenya wega mũno. Icio nĩ wabu itũ, tũtiroiga nĩ ũru kũingĩra panel ĩno ĩragĩthurirwo ya compensation, na ũmenye nĩ ĩrarũgamirio Nĩ igoti, maũndũ ma nĩ igoti. Tũrauga atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ kuo kuga ũrarũgamĩrĩra kĩama kĩa mawakiri, amba ume. Rĩu ũthiĩ ta rĩu tawe Gatonya gũkũ kũngĩthuranwo kĩama kĩa, ndiũĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ ũngĩthurwo we, no kambuni no Tuge he kĩama, tuge ndathurwo kĩama. Kana panel ĩthondekwo tu haha nĩ thirikari na tũigue Gatonye nĩ aingĩra kuo, nĩ memba thiĩ na kambuni yaku gũkũ ĩngĩkwĩra atĩ Gatonye thura maũndũ merĩ, either ũthiĩ panel ĩyo ũkoragwo ũrĩ member kuo na tũtirĩ na ũhoro, no ũikare ona no ũkorwo ũrĩ member wa panel ingĩ ithano, no amba wehere kambuni-inĩ. Koguo ũguo noguo tũroiga, as long as nĩ wathiĩ handũ harĩa haronekana nĩ wambĩrĩria kũgucio nĩ thirikari ĩno thĩinĩ wayo rĩ, amba weherere kĩama kĩa LSK, rĩu ũthiĩ ũrutage ũhote kũrutithania na thirikari mawĩra macio mangĩ, nĩgetha gĩkĩ gĩkorwo kĩ independent. Ta rĩu ta imagine ta rĩu cira ũcio ũratwaragwo nĩ igoti-inĩ rĩ, LSK kĩama gitũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ho ta ũrĩa arĩa moiga metagwo friends of the court, amicus, nĩ igora rĩthagĩrwo amicus. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩama gitũ gĩkĩingĩra ho thĩinĩ wa cira ũcio gũtaũrania. Koguo tũngĩhota atĩa kũingĩra na president witũ nĩwe ũmwe wa arĩa marĩ panel-inĩ ĩyo? Macio nĩmo maũndũ marĩa Hena let there be- conflict, yes, ena mũthemba. Reke hakorwo na clarity ĩyo. Okay. Gatonye, no kũria wakiri, tũtirĩ tuona thĩinĩ wa bũrũri wakiri kana president wa Law Society of Kenya weyumĩria kĩhinda kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Faith Odhiambo eyumĩrĩtie, especially ihinda rĩrĩ twakorwo na kidnapping nyingĩ mũno. Nĩ ũmwe waigaga andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcompensatwo, nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa, ĩ maũndũ mau mothe. Rĩu haha gwĩkĩra gap ĩno nĩyo ndĩrenda wakiri andarĩrie wega. Mũndũ ũyũ nĩwe ũra-advocate-aga andũ aya marĩhwo. What if hau gũtigĩrĩra andũ aya nĩ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ? That is a question andũ marakĩũria, tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ma-advocate-ra andũ acio mone kanyamũ. Rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho by virtue ya gũtigĩrĩra nĩ mona kanyamũ gaka, kana kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Yani atĩa? Atĩ no twĩhoke he mũndũ ũĩkaine nĩ atetagĩra ndeto ĩno wĩ thĩinĩ wa panel ĩyo? Tũroga atĩrĩrĩ, nonaga ũrĩa tugaga MPs maugaga nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora maũndũ ma ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, na tũkauga ndũngĩkorwo nĩwe ũraiga ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na nĩwe ũrĩ ho. In other words, tũrauga atĩrĩrĩ, ona at the very first point tũrambĩrĩria tũkauga ona appointment ya panel ĩno rĩ, nĩ harĩ maũndũ marĩa president arũgire gĩ katiba. Na nĩ maũndũ marĩa nginya watho cira-inĩ ũcio ũratwarirwo igoti-inĩ. Koguo nĩ maũndũ maingĩ marĩ ho mũno, maingĩ mũno. Ũthondeki wa kĩrĩa gĩkĩ na nĩ wa panel, na nĩ ũririkanaga rĩrĩa rĩngĩ ndarĩ haha ndakwĩraga atĩrĩrĩ, compensation is goes beyond kũhe mũndũ mbeca. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ ho. Koguo hena challenges cirĩ ho panel-inĩ ĩno. No tũkoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa LSK yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka kana president wao nĩ gũ step back. Ũkorwo rĩu we nĩwe ũrarora ũrĩa panel ĩyo ĩra constitute na ũrĩa ĩratwarithia. Ti gũkorwo atĩ rĩu we nĩwe wĩ thĩinĩ, atĩ rĩu rĩu ĩngĩ challenge you are part of those mara challenge thĩinĩ wayo. Because that is not the Gatonya watchdog. Tareke ngomenti ũhoro ũcio. He commission igĩrĩ ikoretwo, I mean, he maũndũ merĩ igoti rĩkoretwo rĩgĩ pronounced ũhoro wamo kiumia gĩkĩ. Hena ũhoro ũcio wa commission ĩyo ya compensation, na twĩna ũhoro ũyũ wa EGP procurement system. Nĩ ũngĩnjũria ĩ, no ngwĩre my thinking ĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe. Ndĩciragia atĩrĩrĩ, government ĩkoragwo ĩ very deliberate ĩgĩthondeka indo ingĩ, na ĩgeka omissions ingĩ kana commissions ingĩ nĩgetha igoti rĩkarũgamia. Tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthoma nyamũ ĩno ya EGP procurement system ĩ, actually ndũgecirie atĩ president na andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ mathiĩte magathera biũ na magetĩkia atĩ procurement nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkwo gũtarĩ kickback na gũtarĩ kĩ. Nĩ wanyita? Na ndũkanjĩre atĩ thirikari ĩno nĩ so good atĩ nĩ ĩreciririe atĩ na nĩ ĩranyitwo nĩ kĩeha mũno na rĩigua nĩ gwekĩkire ũru mũno, andũ arĩa mabatiĩ gũ-compensate. Tũrageragia gũthambia mbica itũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩbũrũri na still gwĩka siasa cia 2027, atĩ gũkorwo nĩ tũrageria kũrora ũhoro wa corruption nĩ twaigĩte, koguo nĩkĩo tũrathondeka EGP system atĩ gũtigũcoka kũiywo, ũhoro wa compensation ya kĩ. Tũkĩkaga ũguo deliberately, tũgacoka tũkamenya atĩrĩ, nyamũ ĩno no ĩgũtwarwo igoti-inĩ, o even sponsor andũ megũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ĩrũgamio. Yarũgamio tugage atĩrĩ, ithuĩ nĩ twarĩ na wendi wa gũ-compensate andũ, nĩ igoti rĩekire atĩa? Rĩarũgamirie. Rĩarũgamirie. Ithuĩ nĩ twarĩ na wendi wa gwĩka procurement, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩiyaga, tũrĩ advertisaga through EGP system, ona gũtirĩ tender ĩkaheanwo hatarĩ kĩrĩa. Rĩu nĩ tũrarĩ na wendi mũnene mũno wa gũteithia bũrũri ũyũ, magoti maitũ nĩ moru mũno, nĩ marũgamirie. While it was deliberate yekagwo ũguo, igoti Nĩgetha rĩrũgamio, igoti inyuĩ rĩrũgamio. mũkorwo nĩ mwathambia mbica yanyu. Tondũ ririkana nyamũ ĩno ya EGP system yarĩ condition twahetwo nĩ andũ arĩa matũkombithagia mbia, andũ megwĩtwo World Bank na IMF, makiuga procurement yothe ya maũndũ mothe ĩkagwo through a system. No rĩu ĩ tũreka ũguo na tũraiga no nginya ĩcoke igoti rĩrarũgamia. Rĩrĩa times ndĩkoragwo ĩ mistake, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ attorney AG, general na andũ acio othe. Koguo twĩkaga maũndũ maya tũkĩmenyaga nĩ tũgũthiĩ marũgamio handũ tuge ti niĩ nĩ igoti rĩrarũgamirie, twarĩ na Mũkwenda njĩke wendo. atĩa? Mũkwenda njĩke atĩa? Aya, reke njigue Joshua tondũ ndona na point. No no ndĩreyũria, andũ meragwo nĩ terrorist rĩ, andũ meragwo nĩ thirikari maragarũra rĩ, andũ meragwo rathai rĩ, o rĩmwe gwacoka gwatuĩka atĩ ĩ nĩ tũmarĩhe rĩu. Bwana Gatonye, ngwenda twambe tuone ũhoro ũcio wa kũrĩha andũ arĩa moragirwo ta igeria rĩa President William Ruto kũrĩra kana gũkorwo atĩ kũngĩgakinya handũ igoti rĩa kĩmataifa rĩa ICC nĩ rĩgoka rĩingĩrĩre gũthuthuria ikuũ iria ciahanĩkire gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ta agathiĩ igoti-inĩ kuga kũrĩha gwake nĩ ta gwĩtetera, nĩ ta part ya defense. Ũguo nĩ kũgeria arageria kũrũga mbere ya ndarama atĩ nĩgetha kũngĩgathiĩ gũthio igoti-inĩ nĩ tũkauga thirikari yakwa nĩ ya compensate andũ acio. Wa nĩ endaga. No no Kana nĩ- twĩũrie kana nĩ atĩrĩrĩ, endaga, yes. Ona ũngĩrora harĩa Jesu agũcemania na gĩtonga na magagĩkinya handũ atĩ nĩgĩkũmwĩra endia indo ciaku ũtwarĩre ũthiĩ ũkarĩhe andũ arĩa ũgũtunyĩte rĩ, yuma first wagĩrĩirwo kwamba kwa admit. Tweyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wathondeka commission ya kuga nĩ ũrenda kũrĩhana rĩ, nĩ wadmitĩte nĩ woraganire? Thirikari nĩ yadmitĩte nĩ yaplayire part kũragana, tondũ ũngĩkĩrĩha thirĩ ũtarĩ waku, thirĩ ũyũ ũrathiĩ kũrĩha mĩoyo ĩno yoraganirwo rĩ, nĩ ũradmit nĩwe wa play part ya mĩoyo ĩyo gũkua. Number 2, kaũndũ gaka ka IGP, he kaũndũ gakoretwo ho na ũngĩrĩa andũ othe mekaga biacara cia tendering, he kagoti ka introduce-irwo getagwo procurement levy, gakoragwo ge 0.003% of the tender sum, na gekĩragwo document-inĩ ciothe cia procurement, na ngwĩciria nĩ gacunjĩ kau gakinyĩrĩtwo kũgerera mũtambo ũyũ, tondũ we ũngĩ calculate the 0.003% ya the procurement sum ya thirikari, tuge tũrĩ na budget ya 3.3 trillion, tukiuge around 1.7 trillion nĩ igũthiĩ ũhoro wa tendering, ũngĩtara mbeca icio iroka around 15 billion. Ũguo nĩ ta mũtambo ũyũ woka kũgĩra kagĩna kau twekĩrire procurement levy, na tũtiũĩ kũrĩa kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩthiĩ. Ũguo kwarĩ kamũcoro o harĩa mbere amba arehe ka watho Kagoti o tũrĩa twarehirwo ũhoro wa igoti rĩa nyũmba, acoka rĩu oka gũkagĩra. Rĩu mũrerwo andũ othe a thirikari maingĩre mũtambo-inĩ ũyũ, tondũ hoka mũtambo ũkamenya mũtambo ũcio nĩ ũragũrwo wa SHA tũraũgũrire birioni 104. Ũyũ wa EGP rĩ, naguo ũgũrĩtwo mbeca cigana? Hihi nĩ kabeca gaka gacokanĩirio gakũgĩrwo? O, hena kagoti ke hau. Hena igoti, andũ othe mekaga tendering nĩ moĩ, even the counties know atĩ kwĩna igoti rĩekĩrirwo thĩinĩ wa after the 16% igoti wekĩra thĩinĩ wa document rĩ, he kau ketagwo procurement levy at 0.003%, na nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo kĩrĩa tũngĩenda kũria thirikari ĩtongoretio nĩ president, no hihi no akorwo for once akorwo na intentions njega agĩka ũrĩa areka. Okay, haya, eke tutithie mau moima o maria me mbere ya ndereti Hau matemo-inĩ, ĩũrie atĩrĩrĩ, moima Gatonye. matemo-inĩ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, hau matemo-inĩ tũkĩrĩ handũ aya tũrenda gũ compensate, tũgĩ compensate andũ aya tũrenda kũrĩha. Hanini tu, hanini tu, hanini tu, mheshimiwa. Yes, Daycare Plantations ĩno nĩ kambuni yũĩkaine guoka nĩ wendia wa mĩgũnda. Ĩno nĩ kambuni ĩtanagio na project ciothe nene nene. Nĩ andũ marutĩte wĩra mĩaka 39, mĩaka 39 ya kũhe ũikaro prime, kũndũ we ũgũthiĩ wĩikare na family yaku. Thaa ici ũguo maragwĩtĩra project ĩretwo Daykio Beula Estate. Daykio Beula Estate nĩ kilomita 3.5 kuma Kagudo Road. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru, kũndũ accessible, na gũkũ nĩkuo maragwĩta site visit mweri 13, nĩ Jumamothi ĩno, na kĩa kĩa eighth ũrenderio ciringi 1 mirioni. Andũ arĩa makambuku mũthenya ũyũ wa site visit nĩ magakorwo na mũnyaka wa kwehererio ciringi 100,000, no aya angĩ ũngĩkenda kũrĩha kahora kahora nĩ ũkũheo kanya ũrĩhe na mwaka mũgima. Namba yao ya thimũ 0709 327 900, 0709 327 900. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma NIBS Technical College. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũrenda mũndũ ambitious na mũndũ ũtegũkua ngoro. Nĩkĩo philosopher Bill Bradley oigire atĩrĩ, "Ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in." As a Form 4 leaver, no ũkorwo ndwanyitire grade ĩrĩa wendaga high school, no ũkorwo ũrĩ successful in life. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũririkanagia arutwo aitũ atĩ challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ũrĩ na chance ya kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hair dressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Thengio nĩ kũhũrĩra, reke ngũmĩrĩrie. Rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria level ĩngĩ, maũndũ mahanaga ta maharagana, arata magagũtiganĩria, andũ magagũcambia, ũgatigwo o ũguo wĩ wika, na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara level ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860*388#. Aya, tũgũthiĩ na mbere na baratha thutha wa ndagĩka oro ĩmwe tu, na no wega ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩria SMS namba-inĩ ya 20014, na ũririkane Safaricom nĩ mũtambo ũgacĩrĩte Kenya ĩno ĩ yothe. Harĩa hothe ũgũthiĩ, wĩ taũni kana wĩ gĩcagi, ona wĩ thabarĩ-inĩ, mĩhang'o yaku ndĩkũrũgama. Ũtungata wa thimũ nĩ ũgũgĩkorwo wĩ hamwe nawe. Nĩkĩo Safaricom makoretwo magĩkwĩra popote ulipo, atĩ handũ ha hothe ũgũthiĩ, Safaricom ĩ hau. Nĩ ũkũhũra thimũ, nĩ ũgũtũma messages, nĩ ũgũtũma mbeca, nĩ ũkwamũkĩra mbeca, maũndũ mothe me sawa. Popote ulipo, Safaricom ĩ hamwe nawe. Nĩ thaa 2:42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩringũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's Hi Siri. Wa wonjoria. Ũkĩreherwo nĩ Safaricom Business. Bengi o yothe ĩtegũkorwo ĩkinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ĩrĩ na mũthingi wa kĩmbeca wa ciringi birioni 3 gwĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ na ciringi birioni 10 gwĩkinyĩria mwaka wa 2029 ĩrĩ hatĩka-inĩ wa gũcuhĩrwo gĩkĩro gĩa bengi na gũtuo microfinance. Ũũ nĩ kũringana na bengi nene bũrũri-inĩ ĩrĩa yugĩte muoroto mũnene wa kũgĩa na gĩkĩro gĩkĩ kĩa mbeca nĩ mabengi gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gwĩtiria kumana na makũmbĩ ma kĩwonjoria marĩa makoretwo makĩonekana mahinda kwa mahinda. Nginyanagia na rĩu kũrĩ na mabengi 11 marĩa matakinyanĩirie gĩkĩro gĩkĩ kũrĩa no manyitanire kana mendie shares kũrĩ shareholders ona kana makorwo magĩethana na aigithia kĩũmbe. Kambuni ya thimũ ya Safaricom noyo ĩthiĩte na mbere na gũkorwo na ahũthĩri a motungata ma thimũ aingĩ bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno ĩrĩ na ahũthĩri a motungata kana customers mirioni 50. Kwa ihinda rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana kĩa ahũthĩri aya nĩ mahotete gũkorwo marĩ ahũthĩri a mũtambo wa ũkinyanĩria wa 4G. Kambuni ĩno ĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria customers na oho kũgacĩrithia ũgitĩri kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũnyamaria ahũthĩri a motungata matiganĩte kambuni-inĩ ĩno. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ Safaricom Business ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe tekinoronjĩ ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Grow. Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transaction ciaku. Ũhoro makĩria cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. Aya. KCB nĩ ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya. Aya, reke tũcokererie ndereti-inĩ itũ. Kaũndũ kwendaga kũgweta mheshimiwa na sekondi nyinyi mũno tondũ ndĩrenda twambie mĩaka ĩno 3 ya wathani wa president. No kuga nguga atĩrĩrĩ, Yes. hingo ciothe gũtirĩ kana watho-inĩ na mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩhagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ thirĩ. Ũngĩigua thirikari ĩkĩenda kũrĩha kũrĩha victims acio, ĩkĩma compensate, meaning nĩ responsibility nĩo mara own up mahĩtia mao, ĩ nĩo enyewe mahĩtirie nĩkĩo mararĩha thirĩ ũrĩa wĩ wao. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio mahĩtirie mahĩtĩirie andũ acio moragirwo na makĩona ũrĩa monire, harĩ ona ũmwe mũthite, harĩ ona ũmwe ũkinyũkĩirio ikinya? Ũguo ũguo nĩguo ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũkĩbanga kũrĩha ũhoro wa andũ aya ĩ, gũtirĩ irĩhi rĩa bata na ũndũ wa bata ta gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mekire maũndũ mau o enyewe nĩ makinyũkĩirio makinya. Is a better way of ũrĩhĩtwo kĩndũ no kaigua mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩirie ĩ nĩ muoere ikinya na nĩ mũherithie Twarie ũhoro wa ũrĩa kwagĩrĩire. ihoto, Steve. Ihoto yes. Okay, Gĩkama, ndĩrenda kwambĩrĩria nawe. Mĩaka nĩ 3 rĩu Yes. kuma president oe matamu ma wathani. Analysis yaku nĩ hĩndĩ kwagĩrĩte ta ũrĩa president atarĩirie rĩ, tondũ nĩ oigĩte maũndũ marĩa gwĩka ĩ, kana warorithania maũndũ ũrĩa mahanaga 2022 2021, maũndũ nĩ gũcoka macokete na thutha? Woni waku? Ĩ, no ũmũthĩ no njarie kĩwonjoria, ndikwenda gũthiĩ ũteti, na no nyanjĩrĩrie na kuga kĩndũ kĩmwe tu ndirikanaga twerĩirwo mũno nĩ atĩ atumia magĩa wagĩra mwana thibitarĩ nĩ ũrĩinũkaga na pamper ciaku. Ndaiguĩte Koguo ũguo. nĩ kwarĩ na diaper ciarĩ ciheanwo thĩinĩ wagĩa mwana. No rĩu ũndũ ũrĩa thirikari ĩno yokire kweheria nĩ atĩ ona procedure ĩrĩa yarĩhagwo nĩ thirikari ya Linda Mama nĩ yeherire. Koguo to diaper gũtarĩ, no Nginya no na kĩrĩa kĩarĩ ho. mũbango ũcio warĩ ho hatirĩ kwa ihinda rĩrĩ. So nĩ maũndũ ũngĩrora na njĩra ĩyo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa Gatonye gĩkoretwo gĩkĩndica, tondũ ngoretwo rũhonge-inĩ Rwa biacara kwa ihinda iraihu gũkũ kwa Kameme rĩ, nĩ atĩ interest rate nĩ njega, tukiuga nĩ 129, between 129 and 130. He kĩndũ Interest rate ĩrĩa? Ti interest rate, ĩtagwo Exchange. Exchange rate. Nayo interest rate rĩu ĩkinyĩte 9.5. Ĩyo nĩ ĩrĩa rĩu bengi nene ĩkombagĩra mabengi mangĩ nacio. Hena ĩngĩ ĩtagwo inflation rate, na nĩ ĩikarĩte thĩ wa 5% for the last 3 months. No ũngĩrora, tondũ ici nĩcio ithimi iria, exchange rate, interest rate na inflation rate, nĩcio iroraga economy ya bũrũri ũrĩa ĩrakũra. Ũngĩrora ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa interest na ũrĩa indo ici ithatũ ihana, hatirĩ na comparison. Koguo kwĩna ataaramu ega mũno moĩ gũthondeka mathabu thĩinĩ wa thirikari ĩno. In a way, mũndũ angĩrora maũndũ ithimi ici ithatũ rĩ, no wĩcirie bũrũri wĩ handũ hega mũno. No wathiĩ ground gũthikĩrĩria andũ, nĩo marakwĩra ũrĩa bũrũri ũhana. Na koguo for me ndingiuga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo nĩ thirikari, tondũ nĩ yakĩheanire fertilizer nĩ mwaka ũmwe wa mbere, wa kerĩ ĩkĩ wa gatatũ wa kerĩ nĩguo gwagĩire na fertilizer yarĩ mbimbi cia mbũri. No Tondũ no no ya mbere- ũririkane. Ya mbere nĩ kwendio yendirio raithi. Ya mbere nĩ kwendio yendirio raithi. Ti kũheanwo yaheirwo. Ĩĩ, nĩ kwendio yendirio raithi 2500. Ya kerĩ ona ĩkĩendagio raithi rĩ, ĩgĩkorwo yarĩ na indo kũu thĩinĩ, koguo ndĩarĩ fertilizer nginyanĩru. Na ũngĩrora wega, nĩyo yacũngĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi gũkorwo onokorwo tiwe wakĩrehete fertilizer rĩ, nĩ ahũrwo mũno nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa fertilizer ĩyo. Ũngĩrora kuma hĩndĩ ĩyo ya thirikari ĩno yoya wathani rĩ, nĩ kumĩrĩte mĩrũrũngano ĩtiganĩte, kuma hĩndĩ ya thaburia, gũgĩũka Gen Z, gũgĩũka rĩu last this year nĩ kũrarĩ na celebration ya maandamano marĩa makĩrĩ kuo mwaka ũrĩa ũngĩ. No wone andũ ti aiganĩru na wathani ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ. Na wathani ũyũ ũregaga andũ, maregaga kũiganĩra naguo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri auga rĩ, no mũhaka kũhanĩke, mũikari kana mũkenya akĩendaga na atekwenda. Koguo nĩ thirikari ĩhana atĩrĩrĩ, tũreka ũrĩa tũkwenda. Koguo no ndarĩrie maũndũ maingĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ housing, ũhoro wĩgiĩ devolution, maũndũ marĩa mothe thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka rĩ, nĩ thirikari ĩreka maũndũ ĩtegũthikĩrĩria. Ta rĩu gaka ka haha thutha-inĩ rĩ, andũ matiregete gũthiĩ e-procurement, no yagerio thĩinĩ wa kaunti iria irageririo rĩ, ndĩnakorwo ĩ successful. So make it a success before we start using it. No nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri, ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ rĩ, enja na ndekũheo kĩgĩna. Meaning, mwende kana mũtiende, Nĩ gĩtũmi. no mũhaka mũgere njĩra ĩno. Aya. Ta rĩu ũngĩrora nyamũ ĩtagwo e-citizen, tũrerirwo o mweri tũrĩhaga mirioni 115 gwĩ service providers. If you multiply that by 12, nĩ ũkuona tũrarĩha mbeca cigana o mweri. Thirikari o mwaka, sorry. Thirikari ĩno kĩrĩa ĩkĩrĩire mũno ingĩkwĩra nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, no ti for the better ya bũrũri, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra mũtambo wa kĩrĩu rĩ, nĩ marahota kuona kanyamũ. O toguo waigua mũheshimiwa ũgwĩtwo Joshua akiuga, harĩa hothe hena mũtambo thĩinĩ wa thirikari ĩno, from rĩrĩa mambĩrĩirie kinya ihinda rĩrĩ, ĩkoragwo mũtambo ũcio ũrongoreirio nĩ kĩ tũkuona kumana na ũndũ Reke ũcio. Thiĩ he wakiri nake atũhe woni wake. Na ũririkane kambuni ĩno ya Ndĩkio nĩ kambuni yũĩkaine, marutĩte wĩra wa wendia wa mĩgũnda 39 years, magakũnengera mĩgũnda kũndũ kwega, kũndũ ũngĩaka mũciĩ. Maragwĩtĩra thaa icio Ndĩkio, Beula Estate, kilomita 3.5 kuma Kagudo Road, kũndũ kwega, kwĩ thayũ, kũndũ accessible. Site visit nĩ mweri 13 mweri ũyũ wa September. Kĩa kĩu kĩa ithio ũrenderio mirioni 1. Arĩa makabook kĩa mũthenya ũyũ wa site visit magakorwo mena discount ya ciringi 100,000, na no ũrĩhe kahora kahora ũhetwo mwaka mũgima. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 327 900. Maũndũ maikaire atĩa mĩaka ĩno 3, wakiri? Nĩ kwagagĩra magagĩrĩte ĩ, Thengiũ mũno. Kana nĩ kũhagũka? Thengiũ mũno, bwana Gatonye. Ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama haha anywhere oige atĩ maũndũ nĩ magĩrĩte kũrĩ ũrĩa marĩ 2022. Na ona tũtegũthiĩ mũno, tondũ kama nĩ atarĩria maũndũ maingĩ rĩ, kahinda-inĩ gaka ndiũĩ kana president nĩ acokete kuma Ethiopia. Wĩra ararĩ o kuo. Arambũkire kuma gũkũ na ndege. Ya gũkombora mbeca nyingĩ mũno, nĩndaiguire ũkĩmĩarĩrĩria ira haha. Just that one kaũndũ kani kumaga gũthiĩ Ethiopia, tarĩu ngũthiĩ ngũthomaga riboti cia icio ũrĩa Ikonya kugaga haha cia Nepal, kabũrũri kau kena ke haha South Asia, kũu mahũthagĩra ona kena thĩna ũcio kenaguo, mahũthagĩra airline ya the local airline. Nĩyo president kũu nĩ The national carrier. Yes, the national carrier. Nĩyo president makona president na prime minister, ĩyo nĩyo president yahũthagĩra. Just that gatonye gũkũ nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa twakĩkoragĩrĩ na thirikari ĩno, nĩ gũkoretwo na abductions iria twerĩtwo gũtigakorwo tene tene. Thirikari ĩno ĩkĩingĩra ugĩte nĩ ũhoro wa abductions nĩ wathira, ũhoro wa extrajudicial killings nĩ wathira, ĩkũraga andũ ũtekũmatwara mũtaratara-inĩ ũrĩa wa kĩwatho. Kwarĩ na maũndũ nĩ gũkoretwo mĩaka ĩyo 3 no rĩo tũ impeachite deputy president. Deputy president akarutwo nĩ through the parliament, instigated nĩ president. Kahinda-inĩ kau noko gũkoretwo na maheni macio gĩkamaratarĩria, nginya nĩndĩraiguire mangĩ mareragwo Ethiopia, ũgathikĩrĩria ũkaigua, am I living Kaĩ kũndũ tofauti. Ethiopia kũrĩ karĩ niĩ arĩ nĩ itaikaraga bũrũri ũyũ ka ũiguage, president aroigire atĩ Kenyans nĩ me volunteer kũruta mbeca ciao kuma pay slip-inĩ yao make manyũmba. O tũrĩo nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire. Aratarĩirie wega mũno, akiuga Kenyans nĩ merutĩire. I think Nĩ kwĩhotha. Kwĩhotha mũno nĩ twake nyũmba, na agatarĩria wega mũno akauga ũguo mũreka gũkũ Ethiopia ona Kenya mũmenye nĩguo tũreka. Koguo ũgathikĩrĩria ũkarigwo, are we in the same, twĩ bũrũri ũmwe kana niĩ nĩ ngoragwo ndĩ bũrũri ũngĩ inyuĩ mũkoragwo Niĩ gatonya. nderutĩra. Niĩ nĩ gũborwo. Twerĩtwo atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ taxes will be lowered nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megiĩ government expenditure. Nĩ hau ngũkagĩra kuga atĩrĩrĩ, wanahũthĩra almost, ndiũ ũratarĩria mbeca cigana, tondũ niĩ ndiĩkĩte ithabu rĩrĩa gũ travel gũthiĩ Ethiopia haha. It's almost 10 times mbeca iria ũngĩrahũthĩrire to use the same aircraft. Na maũndũ maingĩ mũno gatonya marĩa na abuse ya criminal justice ĩyo kwanza nĩyo tũkoragwo ni ta wakiri ndĩna thĩna mũno nayo. Ũhũthĩri mũru wa magoti na ũhũthĩri wa na kũhũthĩra justice system itũ ũru, ũkamĩhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ interest ciaku nĩcio ũrakinyanĩria through magoti. Maũndũ macio mothe wamanyita rĩ, gatonye rĩ, na nĩ nginaga ngera andũ nginya hitũ thaya atĩrĩrĩ, ona tũngĩakĩrwo iharo na twakĩrwo stadium na twakĩrwo maũndũ marĩa mangĩ maigana atĩa, gũcoke gũtuĩke o mũndũ haki cia o mũndũ nĩ iratuĩka abused, gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Ndũrĩ na thirikari, thirikari yambagĩrĩria na kũ respect human rights. Mwananyita ciana cia Gen Z, mwacikia thĩinĩ, iria ingĩ mwacioha, iria ingĩ mwaciũraga, mwa water down maũndũ marĩa mangĩ mothe mũgwĩkĩte. Koguo reke ndĩkĩrie ngiuga atĩrĩ, gatonye kĩũria kĩrĩa ũgũkĩũrĩtie initially, maũndũ marĩa Ruto eranĩire akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno, korwo mothe amekire kũringana na ibuku ũrĩa eranĩire, tũngĩrĩ bũrũ tũngĩkinyĩte Singapore ĩyo Tũngĩrĩ aratwĩrire. Singapore. Ah, tũngĩgakinyire Singapore tũkĩmĩhĩtũka, no maũndũ marĩa aikarĩra gĩtĩ kĩu na aiga rũhiũ, aiga Bibilia thĩ, andũ maugaga aigire Bible thĩ akĩoya rũhiũ. Rĩu ũnengeragĩrwo cierĩ, no aigire katiba thĩ akĩoya rũhiũ. Nĩ rĩkũ, which was which? Aigire Bible thĩ, ĩyo nĩ ya Ĩyo nĩ ya kwĩhĩta. kwĩhĩtithio, agĩcoka akĩneo gatiba na rũhiũ. Katiba akĩiga thĩ, rĩu akĩoya rũhiũ. Ko maũndũ macio mothe athire akĩgarũrũka aikarĩra gĩtĩ. Na hau nĩho tũrĩ na ũrĩa Joshua akugĩte, ũngĩkorwo nĩ waremwo in 3 years, tũtika expect rĩu tĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka ĩrĩ nĩyo gũkinyanĩria maũndũ Aya, macio. Ndĩrenda tũtithie, nĩ ngũka njoe woni waku mheshimiwa Ikonya na mheshimiwa Joshua, nĩgetha ona inyuĩ muge maũndũ mũrona mahana atĩa, nĩ kwagagĩra kwagagĩrĩte. No thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra SMS, mũthikĩrĩria, namba itũ nĩ 20014. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Andũ a nyũmba, ta thikĩrĩriai, Colgate mena itanya. Itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. O Yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Aya, hena app ĩno ĩtagwo Stahili app, nĩ app ya gũgũteithĩrĩria we gwĩka survey. Actually reke ngwĩre, nĩ gũcokia ũcokagia ciũria wĩna app ĩno, ũkorio ciũria cigana ũna, rĩngĩ nĩ kĩndũ ũgũrire, ũkorio kĩndũ gĩkĩ nĩ ũrĩ wakĩhũthĩra, kĩhana atĩa, kũheana woni tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kũ download app ĩno nĩ free, no nĩ ũndũ wa kũheana woni waku wĩgiĩ kĩndũ kĩrĩa wanakĩhũthĩra, nĩ ũraheo iheo, no okorwo iheo ici nĩ mbeca, na mbeca ici ũkũnengererio ũcoke ũciredeem hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa supermarket, tondũ nĩ manyitanĩire na nduka iria nene mũno cia supermarket, ona kana ũheo data. Rĩu wakĩneo data nĩ kuga maũndũ maku mothe marĩa wĩkaga nenda-inĩ, maũndũ macio nĩ megũkorwo mahũthĩte. Koguo ingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku, wethe app ĩno ĩtagwo Stahili app, ũmĩ download, maũndũ macio mothe makorwo me sawa. Mwena ũyũ ũngĩ, ũririkane bengi ya KCB nĩ bengi ĩhũthĩtie maũndũ mũno, tondũ thaa ici ũguo ũtungata wothe wa bengi ũcokete thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara tu ingĩre thĩinĩ wa Play Store, download app ĩtagwo New KCB Mobile Banking app. Ũtungata wothe wa bengi ũgũkorwo hau ũrĩ. No ũrĩhe bills, no ũtũme mbeca, no ũrĩhe insurance, no wĩke savings ciaku, na kũ login nĩ secure o thimũ-inĩ yaku, ũra login na Face ID ona kana fingerprint. Koguo nĩ maũndũ mega na maũndũ ma kĩrĩu hĩndĩ ĩrĩa we wĩna New KCB Mobile Banking app. Kambuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 Septemba. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Ĩ nĩ wĩkĩte shopping yaku ũmũthĩ? Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu, wĩke shopping, ũcoke ũscan kodi ĩrĩa ĩrĩ rĩthiti-inĩ ya ETR, ũredeem cashback coupons, na o hau hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Aya, reke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3, na ũririkane no tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno thĩinĩ wa baratha, na no thiĩ na mbere na gũtũikĩria SMS namba itũ 20014. Actually tũikĩrie nĩ ngũka nĩgetha thome o message cigana ũna, igĩrĩ ithatũ, ũtwĩre we maũndũ maikaire atĩa mĩaka-inĩ ĩno 3 ya wathani wa President William Ruto. Macio na mangĩ maingĩ nĩ thĩinĩ wa baratha thutha wa mohoro maya ma thaa 3. Nĩ thaa 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe, na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Starsoft Water Lily ũmũthĩ, no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wanyoike nĩ erĩga gũtema mũrutwo ndĩrakomborithĩtie gwakwa na mũ Teithie nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja, kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũmwe wa maũndũ marĩa monekanĩte gũtherema mũno mĩaka-inĩ 3 ya wathani wa thirikari ya President William Ruto nĩ gũtororokia kwa ngukumio. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa na ũikĩtie mũhũyũ akiuga kũrĩ na ũbori mũnene wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtabanio kũgerera tabarĩra ngũrani cia gĩthirikari. Wamalwa ningĩ nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri kwĩyumĩria gũtarĩria cararũkũ ciĩgiĩ kũrĩa kĩgĩna kĩa eCitizen kĩonoragĩrio. Kĩarĩkia kũnganio kũrũmĩrĩra riboti atĩ mathabu ma kĩgĩna kĩu matikoretwo makĩgomana wega. Na akisukuma kitu sana, there is something, kuna kashfa karibu itokee. Apart from KMTC, G2G, tumeona sasa bilioni 44 cannot be accounted for, sababu hii e-citizen kuna mianya, pesa hizi zinaingia kwa account za watu binafsi, zinakuwa managed na watu binafsi, pesa za umma wa Kenya. Na sio hiyo tu. Nake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga augĩte ngũkũmi ũngĩ ĩngĩhukio wega, kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania EACC ĩngĩthukĩrwo mahinya makĩria ma kũhingũrĩra thitango ekwĩrwo ciĩko icio. And get them to prosecute those who have stolen from government coffers. Some of their operations are hamstrung. They are twisted. You have seen, I mean, quite a number of public officers arrested, and you don't hear about the prosecution of their cases. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩtetera igũrũ rĩgiĩ kũmenererio harĩ ũhũthĩri mũru wa kĩmbeca. Mwandĩki thirikari-inĩ ĩno ya Gavana Johnson Sakaja, nĩwe Godfrey Akumali, augĩte mũtaratara wa ũngania wa magoti kũgerera mũtambo wa kĩrĩu nĩguo ũrathiĩ na mbere kana ũkoretwo ũgĩthingatithio, na ũguo mũndũ wothe ũrĩ na nganja ciĩgiĩ kĩgĩna kĩu no nganie ũira wĩgiĩ mũigana wa magoti marĩa makoretwo makĩũnganio na ũrĩa makoretwo makĩhũthĩka. Has automated revenue collection. No penny is paid in Nairobi County cash. We actually closed the Nairobi City County cash office. It no longer exists. No penny is collected cash. And we pay every coin through a system. Akumali ningĩ agatetera mũbango wa thirikari ya Sakaja wa kaunti na Dishi, akiuga nĩ ũcũngĩrĩirie ciana nyingĩ kũhota gũthoma. In Nairobi, a parent who does not get a job for the day means they cannot feed their family. It means children not going to school because they cannot afford food. So far, that program, we spend about 2.5 billion as we speak to subsidize for the last 3 years now. We have 17 running kitchens and the program is ongoing. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma itũra rĩa Gĩtarũ, wodi-inĩ ya Mũgoiri, Kĩharũ, nĩaikĩtio ngono thutha wa kwenja kaburi ya buti 13 ena ithugunda rĩa kũraga andũ othe a bamĩrĩ yake na acoke athike mĩĩrĩ yao kaburi-inĩ ĩyo. Mwanake ũcio enjete kaburi ĩyo thutha wa kuma njera kũrĩa aratũmĩkagĩra kĩoho gĩa kũheana mũkana wa kũraga andũ ao. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũrang'a George Kimani nĩ acerete mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo ũcio na agatũharĩria riboti ĩno nyandandũku. Ũngĩcera mũciĩ kwa Gidraf Kang'ethe, itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ, wodi-inĩ ya Mũgoiri, Kĩharũ, makinya manini kuma thome gũtũngwo nĩ kaburi enjetwo nĩ mũriũ ũrĩa ũrarĩ na ithugunda rĩa kũmũraga e hamwe na andũ a bamĩrĩ yake na acoke athike mĩĩrĩ yao kaburi-inĩ ĩyo. Na hena mwana wakwa wĩtagwo Gideon Kago. Irima rĩrĩ nĩwe ũrenjaga na theci ya iki, na nĩrĩo ũriku wa fiti 13 na thĩ, no araigĩte kwambĩrĩria kũraga andũ ta Sakahora. Rĩu niona hĩndĩ ĩrĩa aracokire kũnyitwo ndirarĩ kuo, ngiuga Ngai nĩ mwega, nĩ anyitĩra. Na augĩte atĩ arenjire kaburi thutha wa kuma njera arĩkia kĩoho kĩrĩa aratũmĩkagĩra gĩa kũruta mũkana wa kũmoraga. Rĩa mbere atwarwo thĩinĩ o akiuga nĩ ekũragana, na ũrĩa arenda kũraga rĩ, e gũkũ nyũmba, ndathiaga na magũrũ. Na niĩ kwĩna buratha ciakwa ingĩ itarĩ na maũndũ matarĩ mega na citirĩ itirĩ na kĩongo kĩega. Akiugaga kaba oho rĩu maica nĩ ekũraga andũ o othe, ekwambĩrĩria kuma twana tũtũ tũnini arĩkĩrĩrie na andũ aya agimi nginya niĩ. Na kumana na mĩkana ĩyo, rĩu andũ a bamĩrĩ maugĩte atĩ maikaraga mehũgĩte ta thwariga werũ-inĩ magĩtigĩra ndakae kũmatharĩkĩra. Etagwo Martin Mũte, tũrakomaga nake rumu ĩmwe na ndionaga toro. Niĩ nĩ nyuaga, ndathũkũma twakwa nĩ ngĩnyuaga, no ndaikara ndĩna hahũ mũno. Rĩu ngakiuga Ngai, my cousin ma ekũnyua bangi manyone, na nĩ anjĩraga ma tũraga acokagĩra nĩ egũkĩnjũraga na orage nginya bamĩrĩ citũ, arutie na ithe na my cousin aya mũremabu, tondũ ndoka rĩu ndĩ mũrebi, ndingĩigua rĩu ndakua rĩu kĩ. Ona ndĩrakenaga mũno ngĩnyuĩte gacuba na haha, tondũ rĩu ndirarĩ na macireri, ngũkua ndĩ mũrĩu, ngakĩmenya nĩ hega rĩu nginya harĩa yacukĩra ndĩraigaga hĩ. By the way, niĩ nĩ Ngai ndokĩra ngera nĩ Ngai. Na nĩ ciĩko ikuruhanĩtio nake kũhũthĩra njohi o hamwe na ndawa cia kũrebia. Tondũ rĩu bangi nĩyo aranyua mũno na ndawa ici cia ici mbakĩ. Yakoretwo atemete marigũ makũrũ na matarĩ makũrũ, agekĩra ngonia atĩ nĩ kũrinda ararinda na matingĩrua. Ahanda mbembe gũkũ, ndaendaga kuona maĩ itangi agĩitagĩrĩria, na mboga ici nĩ ciake na mbembe itegũkũra. Na nĩ akoretwo agĩikara harĩa marigũ-inĩ kwa muda we ta wiki ũtukũ. Ngaigua ũrĩa areka nĩ kwĩhĩtanĩra na kũraga, agĩtaga ithe kĩhĩĩ. Aikaraga ho ũguo e ika barabara akĩhũthĩra indo icio ciake. Na ĩno tiyo ngero ya mbere kũhanĩka mwena ũcio. Njĩtagwo Lucy Wanjirũ wa Kamande. Nĩ tũkoretwo na visa kadhaa cia ũhoro wa ũragi wa ciana. Andũ marathĩnja ciana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Haha mwena wa kĩanda wa mũciĩ ũyũ he mũciĩ wĩrĩga kũragwo twana twĩrĩ nĩ ithe. Agĩtũthĩnja na agĩcoka akĩũra no nĩ acokire akĩnyitwo. Tũgĩcoka tũikarangĩte tũgĩcoka tũkĩigua kisa kĩngĩ kĩarĩ mwena wa kĩa wa Mbeũ no haha hakuhĩ nake mũndũ wathĩnjire kana gake. Niĩ ingĩmũhoera acenjie mĩtugo, no rĩu tondũ nĩ akĩregire kinya ona erwo athiĩ wĩra kana eke atĩrĩ, niĩ ndingĩamba kuga arekererio tondũ aratwĩtaga kinya ihĩĩ, gũtirĩ mũndũ arendaga kuona mũndũ gũkũ. Kameme FM kuma itũra rĩa Gĩtarũ wodi ya Mũgoiri gũkũ Kĩharũ, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kĩmani. Na mũthia rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũkomba makĩria ĩrorio kwĩhũga kũingĩria bũrũri irima iriku rĩa mathirĩ. Daniel Kanchori, mũtongoria mwena wa Kajiado arauga harĩ bata thirikari gũtigĩrĩra njiarwa iria igũka itirakora kĩhĩri kĩa mathirĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria bũrũri gũthinĩkana na gwĩkururia harĩ kwambatĩria ikĩro cia ũthii wa na mbere. Hata serikali tunaambia, jana tumesoma magazeti tukasikia kwamba serikali inaomba chukua loan ya bilioni 3.3 kila siku, na bado tunaona Wamasai wetu shida ni kubwa, mabarabara haziko, na tunaomba pia serikali wasome Biblia ile inasema wale watu wazuri wanawachia watoto wao urithi. Sasa kama sisi tutawachiwa tu deni, tutaendelea lini? Waweze kutumia ile kidogo ambayo wako nayo ili tusaidie. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ mangĩ ngũkũnengereria ciĩhanda thaa inya njĩragwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo. Safaricom ĩrĩ harĩa ũrĩ. Makĩria ma biacara milioni 3 cihũthĩraga ũtungata wa lipa na M-Pesa. Mũtũrĩre nĩ ũhũthĩte rĩu na ũkagĩrĩra makĩria kuma mataũni-inĩ marĩa manene o nginyagia icagi-inĩ. Safaricom nĩ ĩthiĩte na mbere gũgũkinyũkithia ikinya kĩbiacara. Safaricom popote ulipo. Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa inya. Arahũka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria, Kameme, Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa inya. Arahũka, don't miss out. Haya, karibu tena. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM tũgĩcokereria thĩinĩ wa baratha na tũrĩ o hau. Ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ĩhũthĩtie maũndũ mothe ma bengi nĩ ũkũmeka bata we nĩ ũkorwo nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa Play Store ũka download NCBA app. Maũndũ mamwe ũngĩka nĩ ta gũtũma mbeca, maũndũ ma trading ya forex, ona ngombo no ũheo hau nginyagia ya ciringi mirioni 1. No wĩke bank to bank transfers, ona no wĩke M-Pesa to bank transfer. Maũndũ macio mothe ũrameka wĩna NCBA app ĩrĩa ũkũ-download mũthenya wa mothe. Namba ya thimũ ũngĩenda gũtarĩrio ndeto ĩno makĩria nĩ 0711056444. Haya, Mheshimiwa Joshua, ndĩ harĩwe na kwanja nĩ ndĩrenda gũgũthikĩrĩria mũno tondũ nĩ ngũririkana nĩ twakoragwo nawe baratha haha kahinda ga ithurano cia 2022 gĩũka gũkinya, na wĩ ũmwe wa andũ maya mothe tweragĩrwo nĩ maũndũ possible. Nĩngũririkana ũkiuga youth nĩ mararutwo nĩ mekũherio CRB, thimũ ĩhũragwo buri ĩthoko ndĩ ta twĩre tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩhunjio kĩrĩa wahunjagia. Thank you bwana Gatonye, na ũnjĩtĩkĩrie na kwamba kũhoya mũhera atĩ ndi ũmwe wa arĩa moire kamero makiuga tũthure President William Ruto. Ta rĩu kũrĩa Mũrang'a ndathiũrũrũkire mũno na nĩ njũĩ Wanjikũ wa Kenya mũndũ angĩhera nĩ ohagĩrwo na njũĩ nĩ akũnjohera. Ngwĩre President William Ruto atũmĩte kinya nyone atĩ korwo maheni nĩ mendagio, tuoe maheni ma Ruto tũmendie, ona kĩrĩa mathirĩ maya twĩnamo, maheni ma Ruto maiki tũngĩmendia no mahote gũtũrĩhĩra mathirĩ marĩa twĩnamo. In fact, ũrĩa tũ exportaga kahũa, tũka export macani, tũka export kinya mahiga ma goro, Twagĩrĩirwo tũ include kinya ku export maheni ma Ruto tarĩ part ya kĩrĩa tũ exportaga nĩgetha matũhe foreign exchange. Ũramuonire agĩthiĩ Ethiopia agĩthiĩ kũmera nĩ aramacokeria ngatho atĩ nĩ makĩte ndemu na makĩte matarĩ na thirĩ, ũkarigwo ũrakũngũĩra acio na we gwaku atiga ũgĩkoba. Agathi kuga atĩ andũ a Kenya nĩ twĩrutagĩra nĩ kwĩrutĩra twerutĩire igoti rĩrĩ rĩa housing levy o ũrĩa tũrĩhia kĩa hinya. Rĩu kinya arathi kũhenania nja wa bũrũri, na arĩ korwo ma acio arahenia na kũrĩ maratũhe gaciringi gatũteithie kũrĩha mathirĩ maya. No njĩtĩkĩrie njuge atĩ mĩaka ĩyo 3 ya William Ruto ĩtũteithĩtie kũmenya atĩ mũthenya ũmwe thĩinĩ wa siasa nĩ mũnene mũno. Mĩaka ĩyo 3 nĩyo yatũma andũ makwendanĩte Rigathĩ wa Gachagua na William Ruto matigane. Mĩaka ĩyo 3 nĩyo ya kĩrĩma gĩkwĩtaga William Ruto kana gaitũ kinya akambĩrĩria gwetherwo rĩtwa rĩake tũtigane. In fact, ndigano ya President William Ruto na kĩrĩma nĩ ta mũthuri ũhikĩtie mũtumia ona matarĩ maragia kana na matarĩ maranina wiki magatigana. Ũguo nĩguo kwahanĩkire. Na corruption ĩrĩa ĩkoretwo ho mĩaka ĩyo 3 nĩ ya kũmakania. Bwana Gatonyo nĩ kũnjĩtĩkĩria ngwĩre atĩ ũngĩ Google thaa ici kĩharo kĩrĩa Manchester City mathakagĩra gĩtagwo Etihad. Ko gĩakwo gĩakirwo na 17.58 billion. No kĩharo gĩkĩ tũrauga tũraka haha Talanta kĩrakwo na 44 billion na nĩ thirĩ ũrĩa tũgakorwo tũkĩrĩha ũkinyĩte o hakuhĩ o bilioni 100. Atacokera atĩ kĩharo kĩa Man City gĩakirwo na mbeca cigana? Kĩharo kĩa Manchester City gĩtagwo Etihad. Nĩ ndĩkĩũĩ. Gĩakĩtwo na 17.58 billion convert the euros into Kenyan money. No gitũ tũraka na bilioni 44 na gũthũkia mũno. Ko tũraka Etihad 3. Tũraka Etihad 3 na gũthũkia mũno gĩkĩ gitũ tũrairwo tũrakĩrwo na jesi, tũhũthĩrĩte jesi atĩ nĩgetha tũ cut cost, no nĩ kuongerera tũrongerera. Na no kĩrona kinya tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Siaya arauga atĩ renovation ya thibitarĩ icio irakwo kũu kinya kũndũ kũngĩ ta harĩa Keno, ũhoro wa Keno, Kenneth Matiba phase 2 arauga nĩ ministry ya defense, no handũ ha cost ĩthiĩ thĩ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ igũrũ. Na ĩratũmire kinya ndĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ President Ruto nĩ atwĩraga agĩthoma athiaga atarĩ atĩ mũthure niĩ ndĩ hacũra ndathomire itarĩ, ndathire thukuru itarĩ iratũ, ndendagia ngũkũ. Ngeyũria kana rĩngĩ nĩ iratũ iria agũragĩrwo cia thukuru endagia agagĩthiĩ atarĩ, agagĩthiĩ magũrũ thukuru, acoke atwĩre atĩ athiaga atarĩ na iratũ. Tondũ mũthuri ũyũ maheni make, in fact kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ ahoire kura kanitha-inĩ na akĩhenia kinya atungatĩri magĩtwĩra mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. No ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ oire kĩrĩkanĩro rĩ, na etaga mũkristo rĩ, ona maathani rĩu tiga kuna katiba, no tũmwohere nĩ gũkiuna katiba ĩ, aunĩte kinya maathani ma Ngai. Rĩathani rĩa Ngai namba 4 riugaga atĩrĩrĩ, tĩĩa thoguo na nyũkwa. Na thoguo na nyũkwa, ona no tuge na kĩgũndũ nĩ tugaga. Rĩrokĩra harĩ Nĩ mũndũ wothe wĩna mĩaka ya mũciari waku. Aciari aitũ arĩa akũrũ, arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, kinya mbeca ciao nĩ amahenetie ndamaheaga kũmagĩra gĩtĩo. Rĩathani rĩa 5 riugaga atĩrĩrĩ, ndũkanoragane. Ciana citũ barabara citũ nĩ twĩiyũrĩte thakame. Rĩathani rĩa 7 riugaga ndũkanaiye. Nĩ twĩ ũkora ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ, kinya tũrahe mbeca thukuru itarĩ ho, thibitarĩ itarĩ ho iria yandĩkithio ikarĩhwo mabirioni. Rĩathani rĩa 8 riugaga atĩrĩrĩ, ndũkanatuĩke mũira wa maheni. Tũronire akĩthitanga thitango cia maheni kaingatithia Rigathĩ wa Gachagua. Rĩathani rĩa 10 riugaga atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanerirĩrie indo cia neighbor waku. Erirĩirie kinya tuonete rĩu gũkũ Kajiado akĩiya iwanja cia kanitha wa PCA atĩ nĩ agwaka nyũmba. Ũyũ in fact ũngĩgeria gũcaria kawega thĩinĩ wa President William Ruto. Okay, ngwendaga kũria nĩ kaũndũ karĩkũ kega gekĩkĩte mĩaka-inĩ ĩno 3? Kaũndũ karĩa kega gekĩkĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩno 3 no gũkorwo twĩ muoyo ithuĩ tũtakuĩte. In fact kau noko kaũndũ karĩa kega. Ta reke ngũrie, kinya barabara iria Uhuru wa Kenyatta atigĩtie ambĩrĩria rĩ, nĩ ciakwamire. Niĩ ona njugaga atĩ nĩ agĩtige maũndũ mangĩ mothe ĩ, akĩrĩkio icio. Ta yũria atĩrĩ Gatonye, nĩ haha hakinyire tũgĩcenjania barabara na mboco, atĩ ithuĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma tũkiuga tũtikwenda barabara rĩngĩ, tũrehagĩrwo mbeca. Makiuga mũtirĩ ya barabara. Na Nĩ sawa ĩ. Na nĩ mũrĩ ya mboco. No, ĩyo yarĩ utani wa siasa, ĩ henda harĩa ha siasa. No nĩ haha hakinyire atĩ ona wewe president, in fact nyonaga ta kwĩ president ũrĩa wa hĩndĩ ya gĩthurano tarĩ, nĩwona ũrĩa mũkoragwo na andũ athaki a ngerekano, a mĩthako ya ngerekano, harĩa ũkoragwo ũkiuga ndũngĩhota kuga wega hĩndĩ ĩrĩa gũthakaga rĩtwa rĩa stage na hĩndĩ ĩrĩa arĩ real we. No nĩ ndĩracokire ndĩrathoma 1992, tondũ ũngĩthoma history ya bũrũri ũyũ ũgũkora hau nĩho 1991 hau ũguo nĩho President William Ruto agĩire na contact ya mbere na thirikari. Na ũngĩturia na nĩtũthomaga kinya mabuku marĩa mandĩkĩtwo harĩa agĩire contact yake na mbere na thirikari, arĩa angĩ magĩthiĩ kũnengerwo kabahaca makaumĩra, we oyaga kabahaca Agacoka akahũra biacara na thirikari. Nĩ tũĩ kwĩ kambuni cia insurance ciake ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo, ũhoro wa iwanja cia mũingĩ ikĩambĩrĩria kũra. Na koguo we President Ruto, niĩ kũringana nani, nĩ toyaga thirikari tarĩ biacara, aturendaga na thirikari. So Mheshimiwa Joshua, ndakũigua mũno na njĩra nguhĩ ũroiga gũtirĩ ũndũ ũrona mwega wĩkĩkĩte mĩaka 3. In fact, mũndũ ũrĩa ũkoya wathani thutha wa President William Ruto 2027 nĩ akorwo na ihinda iritũ mũno gũtũruta irima rĩrĩa President William Ruto atwakĩrĩte. Na to gũtwĩkĩra irima, ona kaba Uhuru rĩ, nĩ twakĩragwo atũikĩtie irima ĩ. Uhuru atũikĩtie irima na ndatũkunĩkĩte. Ũyũ atũikĩtie irima na agacokia tĩri ũcio irima. Rĩu twĩ irima ikunĩke. We nĩ ũrona twĩ irima ikunĩke kinya rĩera tũtirahuhia. Aya. In fact, twagĩrĩirwo twĩre ahoi Ngai mahoe Ngai mĩaka ĩno ĩrĩ korwo no kũhote ũrĩa thikũ iteng'eraga iteng'ateng'erie na tũmenye Ngai nĩ atwendete, tondũ ningĩ ko hĩndĩ ya President Ruto nĩrĩo twakorwo nĩ corona, korwo hĩndĩ ya President Ruto nĩrĩo kwagĩa riũa ũrĩa rĩaraga, gũgakorwo kwĩna thĩna kinya wa ng'aragu, ndiũ ũrĩa tũngĩrĩ. Ngai nĩ mwega atĩ ndetĩkĩrĩte tũhũte, tondũ mĩgũnda itũ no atũhete kĩndũ tũraruta kuo. Tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Ikonya. We nĩ ndĩreciria nĩ ekuga he kaũndũ kega hihi gagĩkoretwo keho. Woni waku ndeto-inĩ mĩaka 3? Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma wĩcire taguo na ũguo. Ndũĩ no Tareke twambe tuge atĩrĩrĩ, Gatonye, tũkĩaria ũhoro wa mĩaka 3 ĩ, tũkĩaria ũhoro wa kĩgeri kĩa ũndũ o wothe, nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa andũ mageraga nĩgetha ma determine kana ũndũ nĩ mwĩkĩku kana ti mwĩkĩku. Na nĩ tũkĩaria ũhoro wa thirikari ĩno, kana nĩ ĩrutĩte wĩra kana ndĩrutĩte wĩra, tũtimĩgeragia na kĩndũ kĩngĩ, tũmĩgeragia na ciĩranĩro iria yo yenyewe yeranĩire. Nĩ tondũ no ũgerio na kĩndũ gĩtarĩ ho, no ũreherwo marking scheme ĩtarĩ ya kĩgerio waigĩte nĩ ũgwĩka. Rĩu maũndũ marĩa tũgeragia Ruto namo nĩ maũndũ marĩa we mwenyewe arũgamire akiuga nĩ egwĩka, na tiga ũguo akĩhe time frames ĩ iria egwĩka. He maũndũ arĩ eke immediately after kũiga Bibilia thĩ, he maũndũ arĩ eke thutha wa thikũ 100, he maũndũ arĩ eke thutha wa mwaka ũmwe na thutha wa mĩaka 5, maũndũ mau mothe. So tũngĩgereka maũndũ mau mothe kũringana na ũrĩa eranĩire ĩ, wa mbere nĩ ahenirie ciana citũ agĩciĩra atĩ igĩciarwo ũguo nĩ irĩkoragwo na diaper. Ici iraciarirwo, angĩtua kũhingia kĩĩranĩro kĩu, iria ciarĩ kuo hingo ĩyo eranagĩra ĩ, no acigũrĩire inyatha rĩu rĩikũrire. Kana ona poti-inĩ. Kana cieherete. Rĩu nĩ cieherete nginya poti-inĩ rĩu. Koguo nĩ maheni marĩ so glaring. So mi ngwenda tũmũrore based on ciĩranĩro iria eranĩire, tondũ because niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, the real Ruto, ĩ Ruto ũrĩa we mwenyewe rĩu nĩ hingo tũramuona. Ũcio ũngĩ warĩ wa mbere ya gĩthurano ĩ, no ũrĩa twerĩtwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũyũ mũtimũĩ, nĩ ũkũrika ciugo icio tweragwo atĩ mũtimũĩ, nĩ mũkamũmenya. And true to it nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ hingo tũmũmenyete, the true William Ruto. Njuge maũndũ maigana. One, nĩ aigĩte ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo austerity measures, akiuga atĩ thirikari-inĩ kwĩna ũitangi mũingĩ wa mbeca, nawe atuĩka president, ona in fact nginya thirikari-inĩ president nĩ aigĩte atĩ ũhoro wa thabarĩ cia gũthiĩ nja, ũhoro wa mĩcemanio na kĩ, atĩ andũ nĩ maraitanga mbeca nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa rĩu ũtongoretie ũhoro wa ũitangi wa mbeca nĩwe mwenyewe. Twarora okorwo nĩ ũhoro wa travelling, nĩ ũratũmĩra ndege iria cia goro mũno, nĩ ũrathiĩ na delegations iria nene mũno. State House nĩkuo kũranyuo cai wa mirioni 14 oro mũthenya, nĩkuo kũrekwo printing ya mirioni 2 oro mũthenya. Maũndũ mau mothe marekĩka kwĩ mũndũ ũrĩa watwĩrire nĩ akarora maũndũ megiĩ austerity measures. Nĩwona rĩu variance ya maũndũ marĩa aigire na ũrĩa areka. Akiuga atĩrĩrĩ, counties iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩmĩkaga sure disbursement ya mbeca iria maheagwo o mweri nĩ ĩrĩkoragwo ci timely. As we talk right now, andũ arĩa me county mararuta wĩra na county nĩ nyũmba marahingĩrwo, nĩ kũingatwo maraingatwo nyũmba-inĩ icio, tondũ mĩeri 3 ĩ thirikari disbursĩte mbeca icio mĩeri 3. Rĩu koguo mena kwĩna thĩna ũtahuana, na nĩ thirikari ĩrĩa ĩigire oro mweri oro mweri hatarĩ gũte mathaa nĩ ĩrĩ tũkinyagia mbeca icio. Thirikari ĩno yatwĩrire bũrũri ũyũ nĩ ũrakomba mbeca nyingĩ mũno, na tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩkomba mbeca gĩthemba kĩu. Mũndũ ũrĩa warutĩte wĩra wa bata mũno bũrũri ũyũ egũgĩtwo Kĩbakĩ, mbeca iria akombete na mĩaka 10, ĩ iria akombete na mĩaka 10, twĩ hakuhĩ gũcikinyĩra na mĩaka 3. No icio tũrakomba na mwaka ũmwe cia Kĩbaki. Kĩbaki Nĩguo Kĩbaki akombire 1.2. Rĩu Oiga tũĩ tũrakomba kana nginya Uhuru. birioni, actually kuma hingo ĩrĩa tũkĩte haha tũkombete hakuhĩ birioni 1 kuma hingo ĩrĩa twambĩrĩirie baratha. As we talk, nĩ tũkombete hakuhĩ birioni 1. Agĩcoka agĩtwĩra ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa extrajudicial killings, akiuga gũtirĩ mũndũ ũgakua thĩinĩ wa thirikari yake. Ũcio na ti ũndũ ngũtinda ngĩbelabor much kwaria ũhoro waguo. What is now ailing me nĩ atĩrĩrĩ, kũcenjia kwa goalpost, agĩũka agĩtwĩra atĩ mĩaka 5, twambe tũmũgerie na mĩaka 5. Thaa ici nĩ tũrona atĩrĩrĩ, there is a deliberate effort thirikari-inĩ ĩno ya ku extend term ya president na kũnenehia nginya mũigana wa Bill ĩ Senate ĩraria ũhoro wa ku extend term limit ya president kuma mĩaka 5. No, not tabled, eh? Not tabled. Ĩrathiĩ, ĩrenda gũthiĩ first reading. Let me tell you something, bũrũri ũyũ hingo ciothe wanaigua ũndũ wanagerio, ĩno nĩ DLH icio mũtĩ nĩ ũkũrika ndeto icio nĩcio ngĩtara Cherargei mbere. Nĩciagwetetwo, ĩ. Nĩ ciagwetetwo. Raikari njikũhe wĩra thaa ici, you're not sure kana nĩ ũkarĩhwo. Koguo what does that mean? It means nĩ tũtigũkorwo na andũ a gũkorwo makĩruta wĩra ĩ thirikari-inĩ. Tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno makĩria. Ũguo ũngĩkorwo mĩaka 3 nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũhorokerete irima-inĩ, ĩ mĩaka 2 ĩno ĩtigarĩte? Okay, akĩo nĩ kĩũria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũikia. Tũtingĩhota gũkinyanĩria muoroto wa maũndũ marĩa twaigĩte angĩkorwo ũndũ ũrĩa tũrerahĩra thaa ici no kuga atĩ thogora wa mũtu nĩ ũgwĩte. Na niĩ gwitũ tũtiaheirwo fertilizer nĩ mbura ĩtũteithĩtie. Thirikari nĩ ĩroya credit nginya ya Ngai ĩ ya mbura, ĩ tondũ gwitũ ithuĩ twĩna tũbebe, at least tũraikara tũgĩthĩaga. Matiaheirwo Ithuĩ tũtiaheirwo fertilizer, ithuĩ nĩ Ngai watũteithirie na mbura. Haya, tareke ngũrie wakiri ũcokie na njĩra nguhĩ mũno. Nĩ mũgĩkũyũ iga ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Hena mĩaka 2 ĩtigarĩte. Tũteagwo ũtarĩ mwatie. Kaunti yanyu nĩ ũĩkaine na thimo ndũteagwo ũtarĩ mwatie. No ũndũ moimĩte. Nĩka mawĩra ĩcoku. Nĩ ũreciria he ũndũ ũgwĩkĩka mĩaka ĩno 2 ĩtigarĩte nĩgetha hihi hena mwĩhoko atĩ maũndũ no macenjie, tondũ thirikari ĩno nĩ ĩragĩkomba, ĩna magoti maya mothe ĩrengete andũ, tũreciria nĩ thirikari ĩngĩbatiĩ ĩbatiĩ ideally ĩbatiĩ gũkorwo ĩna mbeca nyingĩ mũno. Thank you mũno. Okay, just on a lighter note, first of all, nyambe njuge like governor wa Laikipia nĩ my neighbor haha haitũ Nyĩrĩ. So nĩkuo makiumĩte no agĩikara Laikipia. Reke nyambe na harĩ kĩũria kĩngĩ ũkũrĩtie very fast, nyambe njokie kĩu acwe ũroria kana harĩ ũndũ mwega wĩkĩkĩte thirikari-inĩ ĩno. Kaũndũ karĩa kamwe gekĩkĩte kega mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ President Ruto gũtuĩka president, tondũ angĩtũraga twĩciragia atĩrĩrĩ, nĩwe watwaraga thirikari ya Uhuru na mbere. Koguo rĩu nĩ tuonire the actual person ũrĩa rĩu twĩ nake. Ũroria kana harĩ kaũndũ ge gũkorwo gagĩkĩka. Wanona president ambĩrĩria kũhaica ngari igũrũ, nĩ ngari igũrũ haha, nona haha haumagĩrwo ngari igũrũ kwarĩria mũingĩ. Wanambĩrĩria kũmenya kũhaica kumĩra hau ũguo, ũhoro wa wĩra nĩ wathira. Koguo akorwo harĩ kaũndũ ũreciria gũkorwo gagĩkĩka rĩ, rĩu 2027 ĩrĩa 2026 ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũno, maũndũ mothe nĩ mambĩrĩria rĩu kwĩiga ũhoro wa gĩthurano. Ona president we mwenyewe nĩ werwo nĩ ikonya haha atĩ ĩyo nĩguo mwaka ũrĩa ona andũ aingĩ matarutagĩra thirikari wĩra, matiendaga kũrutĩra thirikari wĩra tondũ first ndũramenya kana ĩno nĩ ĩgũcoka, na ĩrĩa ĩgũka ndũramenya kana ĩgakũrĩha bills icio. And secondly rĩ, ona ĩno ĩrĩ ho rĩ, nĩ yambĩrĩria gũtiga nĩ maũndũ marĩa ma kũrĩha bills cia contract rĩ, nĩ yambĩrĩria kũmehanĩrĩra namo. But there's something ĩkũ happen very positively, positively in quotes, nĩ gũkorwo na ũruti wa mbia nyingĩ mũno, ĩ mbeca ndiuka harĩ andũ manyitĩrĩire mbeca ũguo metereire gĩthurano gĩkirire the last 12 months maybe kana less. Nĩ gũkorwo na ũruti mũingĩ wa mbeca Nĩ mũno gũitwo. Mũno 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 cikwambĩrĩria kũingĩra mĩhuko yanyu. Kũrĩa nĩ ũririkana ũrĩa mweragwo atĩ nĩ tũgekĩra mbeca mĩhuko-inĩ yanyu? Rĩu nĩ hĩndĩ cikwambĩrĩria kũingĩra mĩhuko-inĩ yanyu nĩgetha mũhote kũgũrwo gũcokia thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho. Ũngĩririkana hingo ya Moi rĩ, hingo ya Moi nĩ mbeca cia printagwo, mbeca cia printwo nyingĩ mũno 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 nginya cikĩenda kũgũithia bũrũri 1992 gĩthurano kĩa mbere kĩa multi-party. Ĩno ĩrĩ ho ndigwĩciria nĩ kũ-print mbeca, ndiũĩ, no kĩndũ kĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩte nĩ kwamba kũnyitĩrĩra. I don't know, ndĩrageragia kwaria na andũ ũhoro wa economics ya mũthemba ũcio, niĩ ndiũĩ wega mũno ũrĩa hathiaga ũhoro wa kũnyita mbeca, whether there is, whether it's practical, whether ka thirikari nĩ ĩnyitaga mbeca ĩkagiria cikorwo ci in circulation. But what I know nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na ũruti wĩra mũingĩ mũno wa ũitangi wĩra, ũitangi mbeca mũingĩ mũno. Friday ĩno ĩroka, andũ a Murang'a hakuhĩ othe ndĩraigua marĩ State House from Friday. No, either Joshua. Friday or Saturday. Ona Joshua arĩa ngwĩciria na kandi ya Oh, kũinvitwo. Okay. Kũu ndingĩthiĩ, warome No, nĩ Joshua ndĩramenya tu wa mwena ũcio. No rĩmwe nĩ tũtimenyaga wega mũno harĩa makoragwo, koguo no mũhaka atũtarĩrie wega, eh? Mena ndĩndĩ tũtimenyaga harĩa mũrũgamire. Ndikwenda thithi hau, Joshua. I was only answering that question atĩ nĩ gũkorwo na ũruti wa mbeca mũingĩ mũno, andũ makĩgeria kũgũrwo na mbeca nĩgetha macoke macokio o harĩa tũrĩ kahinda-inĩ gaka. Let me say this, term Ruto angĩingĩra term ya kerĩ, kũngĩkorwo kũrĩ worse, almost twice worse. Na harĩa tũrĩ thaa ici. Tareke Gatonye Na bwana Gatonye tondu tondu bwana wa bwana wa Home nienda gũthitanga thitango ĩtarĩ ho. Nĩ ũrathiĩ? No wega njuge atĩ niĩ State House ndigerĩtwo kũmĩonera o mbica-inĩ. Number 2, Mheshimiwa Ndindi Nyoro maumanirwo na William Ruto ta ũrĩa Maathai aumanirwo na Thurari. Maathai acio nĩ Maathai a tene. Maathai ũcio wa tene. The point is, the point is, the point kũhũrithia bandera ya kahiga. The point is, gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ wĩna wendi mwega wa bũrũri ũngĩkorwo wĩna mũrata thaa ici wa president, more so mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa economy ta ũrĩa ũkoretwo ũkĩigua Mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩaria. Agreed. Atĩ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mĩario ĩngĩ angĩaria nayo, na nĩ wega tu appreciate atĩ andũ mombĩtwo o tofauti. Kũrĩ mũndũ ũhunjagia kĩhunjio gĩa kũgũtha kũgũtha, kũrĩ mũndũ nake ũhunjagia ahoreire. Mheshimiwa Ndindi Nyoro kĩhunjio gĩake nĩ ahoreire. Kĩhunjio gĩake nĩ pole pole. And he is dealing with numbers. Na numbers iria araria rĩ, nĩ ũhoro wa ma. Atwĩrire kwĩna ũici na nĩ tuwonete, akiuga nĩ tũrakomba makĩria na nĩ tuwonete, akiuga thirikari ĩno harĩa twakinya gũtirĩ kĩndũ tũngĩ expect, na nĩ ma gũtirĩ kĩndũ tũngĩ expect. Ũguo Mheshimiwa Ndindi Nyoro ena wanjikũ ũrĩa ũrauga atĩ harĩa tũthiĩte tũtithiĩte handũ hega. Sawa, aya aya, reke ndĩrenda tũrĩkie ndeto ĩno. He ũndũ ũkugaga, Mheshimiwa Ikonya? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Yes. twacoka harĩa twarĩ ho last week, tũkiuga ũhoro wa mbeca gũitwo na kana andũ aitũ nĩ megũcenjio nĩ mbeca icio, na tũkĩheana ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo ta rĩu thaa ici, ũhoro wa gũtwara andũ State House, tũkĩheana ũhoro wa mĩcemanio ĩrĩa ĩratongorio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri ya matũra oro matũra, na mbeca iria cigũgĩitwo nĩgetha gũtigĩrĩra andũ nĩ macoka thirikari-inĩ. Kĩũria gĩitũ nĩ gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ mekũhĩngĩcwo nĩ maũndũ maya? Ngwenda kũririkania andũ aitũ o ũndũ ũmwe tu, angĩkorwo maũndũ maya tũrekwo na harĩa bũrũri ũkinyĩte, tũthĩnĩte ũguo, tũkiuhwo tũheane second term ĩ, ũngĩkorwo nĩ tũgetĩkĩra andũ aitũ maheo mbeca tũkorwo na second term ya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ĩ, can you imagine hingo atekwenda term ĩngĩ agatuĩka atĩa? Nĩwanyita? And assuming bill ĩno ũguo ĩrathiĩ ĩno ĩ parliament, na rĩrĩ nyamũ ngwenda tũ discuss haha, nyamũ ĩno ya ku extend term na andũ ũguo ĩratwarithio, we might have a seventh question referendum, I mean, gĩthurano-inĩ. Ĩ referendum tũmĩkanĩrie hamwe na gĩthurano. Okay. In an event, ũririkane atĩrĩrĩ, bill ĩno ũmĩrore wega biũ, tondũ ĩhota gũkorwo ĩ campaign strategy, tondũ ũmenye nĩ gũthiĩ kũgĩa na creation ya itĩ cia kũ-entice andũ, meaning andũ magĩthiĩ kũthurana na haha hena mũndũ ũkĩte na referendum ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto hihi na Raila makĩmĩtongoria atĩ itĩ nĩ igũthondekwo immediately after gĩthurano kĩu ĩ, andũ aingĩ nĩ magatend kũ buy narrative ĩyo. This could be a scheme. Na no ĩtwĩrĩre maũndũ maingĩ mũno, nehe senate mahinya ma ĩ kaũndũ kĩroneka kĩpakĩnjwo kĩrenderwo nĩ andũ, ĩkorwo kĩ kĩũria kĩa mũgwanja kĩa referendum na tũcoke tũheo mbeca. Andũ aingĩ mahota gũkanagwa mũtego-inĩ ũcio. Ũririkane wagwa mũtego-inĩ ũcio ũ extend term ya president mĩaka 7, ũririkane watho ũraiga atĩrĩrĩ, watho ndwakaga retrogressively. Wakaga na the law is progressive. Ũguo nĩ kuga atĩ mĩaka 5 ya Ruto ya mbere nĩ ĩgakorwo yũrĩire in case no acoke, ũguo akambia mũgwanja ya mbere fresh. Fresh hau. Saba fresh. Saba fresh, ambie hau, acoke ethe tamu ĩngĩ ya mũgwanja, ĩyo nĩ 14 plus ĩno ĩtano e 19, na iguire njuge na mĩaka ĩthate hanie bũrũri ũyũ Singapore. So you never know. Na andũ aya ũguo ũkaigua mũndũ ũgwĩtwo Faruk nĩ agweta ũũ, kagwetereria ũguo, mũndũ ana gũkũ Baringo ĩrĩgĩte kũgweta atĩ no mathane mĩaka 30. Mũtũtikanda estimate maũndũ maya. Cherargei ũigua gĩka ũguo, wona rĩu nyamũ nĩ yambia gũtwarwo Senate, andũ aitũ no nginya tũngĩũhĩga, na hau nĩho tũcokaga thĩna-inĩ ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene wa andũ arĩa twathurire, MPs arĩa twathurire na senators arĩa twathurire matingĩtũteithia, tondũ megũthiĩ matingĩaria rĩu ndeto icio. Nona ndeto icio matingĩaria, megũthiĩ overwhelmwo, angĩ matirĩ nginya gĩthũngũ gĩa kũheana gĩa kũruta point ĩyo ĩ nĩ akorwo na point ĩregeire kanua na mũtwe amĩcirĩtie na gĩkũyũ no ndĩrahota kuma. That is where we have the problem. Rĩu koguo andũ aitũ tũkorwo tũrĩ ogĩ na twĩmenyerere, tondũ niĩ ndarora kũrĩa tũroretio. Kanjigue woni wa Gĩkama wa Moro, na ũririkane bengi ya NCBA, na ndĩrenda gũkũria Gĩkama kana we wĩna mwĩhoko maũndũ no macenjie mĩaka-inĩ ĩno ĩrĩ. Thirike atĩ thirikari ya NCBA, bengi ya NCBA nĩ ĩhũthĩtie maũndũ mũno, maũndũ mothe macokete guoko-inĩ gwaku, tondũ nĩ ũĩ wĩna NCBA app gũtirĩ ũndũ ũtegwĩka. No ũrĩhe bills ciaku wĩ handũ hothe mathaa mothe, no ũtũme mbia, no ũkorwo ũgĩka trading yaku ta trading ya forex, na hau no ũkorwo nginya ũgĩkomberwo ciringi nginyagia 1 mirioni na njĩra nguhĩ. Nĩ maũndũ mothe marĩa Mangĩgũtwara bengi ũrerwo no ũmeke, ũkameka mathaa marĩa we ũraigua nĩmo makwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku, download NCBA app. No mũno makĩria, ona namba ya thimũ no ũhũre nĩ 0711 056 444. Na ihenya gĩkama. Mĩaka ĩrĩ ĩragwo nĩ mĩnene. Njiguaga gũkĩrwo nginya mũthenya ũmwe nĩ mũnene gĩciaca. Gĩciaca. Ndikĩũĩ kana nĩ maende ona maendeleo nĩ no ũkorwo wĩ mũnene. Ĩĩ no ũkorwo wĩ mũnene na njuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ tũgũkorwo na cikaro nyingĩ mũno cia delegation igũkorwo igĩthiĩ State House na State Lodge. Kaũndũ to ĩno ya Nairobi nĩ tũgwĩtwo Sagana na nĩ tũgwĩtwo State Lodge itiganĩte matũra matiganĩte ta Naikuru na the former provincial headquarters ti nyingĩ itarĩ na State Lodge, koguo nĩ gũgwĩtanwo. Number 2 nĩ gũkuonekana kai president arathikĩrĩria a Kenya, koguo nĩ gũgũkorwo na gũcenjia strategy. Nĩ tũraigua ũrĩa a Kenya marauga, koguo twahota gũkorwo tũgĩcenjia maũndũ mamwe tũronete matingĩcenjio for the sake of 2027. Koguo nĩ kuonania as if nĩ tũramũthikĩrĩria, na kĩndũ kĩa mbere ũrona nĩ ũhoro ũyũ wa compensation committee ĩyo ĩrarĩ ho. Tondũ nĩ harĩa memorandum mandĩkanĩire na ODM na ndiko nĩ endekithĩtie tũmaũndũ tũu tũhana ũguo wothe. Rĩu nĩ tũkuona tũmaũndũ tũmwe tũkĩ-implementwo tũhana kaĩ karĩ Gen Z ĩthikĩrĩirio, tarĩ kĩrĩro kĩa Kenya gĩthikĩrĩirio, na no tũkuona gũgĩũkwo matũra nĩ ambunge kana atongoria matiganĩte kũhana kaĩ tũrathikĩrĩria a Kenya, na koguo a Kenya nĩ megũthikĩrĩrio na nĩ gũkuonekana as if we are doing whatever a Kenya maratwĩra. No gũkuonekana karami gakĩ extendwo handũ o gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na matũra matiganĩte bũrũri-inĩ, nĩ tondũ wa kĩ tũkoretwo tũtekũhũthĩra mbeca for a reason, kana hena gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ makona ũrĩa tũgeka tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano. Koguo expect in as much as nĩ tũkũreherwo a mboco, a mĩcere, nĩ gũgũkwo matũra, maũndũ mau mothe nĩ megwĩkwo, no nĩ gũgũkorwo na some development ikuonekana cia kũhana kaingĩcenjia a Kenya meciria tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano. No nĩ kuonania kaĩ kũrĩ na development cikũhanĩka. Aya, ke tũtithie ndeto ĩyo tũmĩkinyie hau, no ndingĩkara. Economic charters ciathire kũ, Gatonye? Ndũ Economic charters. Ciagĩthiĩtwo ciathiĩtwo every Bũrũri county. ũyũ nĩ wacainanĩire an economic charter with He ya every Kiambu, he ya county. Nyĩrĩ, Ciothe. Tiga rĩu ĩrĩa, tiga manifesto ĩrĩa yarĩ ya Nĩndanyita UDA. cia county. The economic charters, economic charters icio nĩcio andũ marathiĩ kũhenio nacio kũrĩa State House. Mũrathiĩ mũkerwo charter yanyu nĩ twaigĩte nĩ tũgeka ũna nona ĩ ndetĩkĩra gwĩka ũũ othe nĩ mũkathura ĩ. Now what will happen nĩ atĩrĩrĩ, Ruto akaruta ũyũ nĩ master, ũyũ mũndũ ũyũ nĩ master wa ũkora. Economic charters ici ciothe ikarutwo okorwo twarie ũhoro wa atĩ barabara ya kuma kũna nĩ twaigĩte tũgathondeka itinga rĩkaroka, cikambia kũroka tũkuhĩrĩirie ya gĩthurano. Mũthenya wa gĩthurano ndũkamenya kũrĩa ciathiĩ twarĩkia gũthurana. Ke tũbe tũtithie hanini na nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Watho na mĩtaratara, gavana wa Kiambu nĩ acagũrĩte Mercy Waithera Njoki arĩ ta Chief Officer Youth Affairs, Communication and Public Relations. Mbunge ya Kiambu nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ ũcagũri ũyũ. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana ũrehe Assembly Building Kiambu, kana ũtũme email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke. Makinye mbere ya kerĩ tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Oho mũcagũrwo nĩ abataire nĩ kũrehe original ID card, academic and professional certificate na testimonials, kũiyũria vetting questionnaires wabici ya clerk mbere ya tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, kuoya clearance certificates kuma kũrĩ EACC, KRA, HELB, DCI na CRB. Shell Advance nĩguo ũira ũrĩa ũrateithia atwarithia bodaboda ona atwarithia a kibikibi o yothe na njĩra nene mũno. Shell Advance ũrahe kibikibi yaku hinya wa mwanya barabara-inĩ. Ũira ũyũ ũtheragia injini wega, ũgakũhe kilomita makĩria na ũkagirĩrĩria injini ya nduthi yaku ndĩkagĩe na ũrugarĩ mũingĩ. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩtuĩka msee wa power na Shell Advance, ikaroha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Shell Advance, kuwa msee wa power. Aya, ke tũcenjie ndeto na ndĩrenda kwambĩrĩria nawe wakiri na ngũcoka ndeto ĩno harĩ we Joshua, koguo wĩharagĩrie. Ithurano nini cia icigo itiganĩte nĩ igĩtanyĩtwo gwĩkwo actually irekĩka mwaka ũyũ ũtainĩkĩrĩire gwĩciria nĩ mweri 27 November. November, ĩ. Nĩguo gwakorwo kwĩna ithurano nini gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Nĩ tũracũthia mũno gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Mbeere North. Kĩama kĩa DCP nĩ gĩkĩheretie mũhũranĩri wao, makoiga nĩ megũkorwo makĩnyita mbaru mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩa DP. Mũno nĩ haroneka rĩu gĩgĩkorwo ĩ nguthurano ya kĩama kĩa DP, ũrĩa wĩtagwo Karish Newton nĩwe wa Gangara, magĩgĩtitimũrana na mũndũ ũretwo Mũthende. Ai, aretwo atĩa? Na ũngĩ ũretwo Kĩbũĩbũĩ. Mũthende na Kĩbũĩ. Kĩbũĩbũĩ, Kĩbũĩbũĩ. Aya, wakiri, kĩũria kana ndĩrenda woni waku. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa DP, DCP gũkorwo atĩ rĩu nĩ eherera ndeto ĩno yothe na nĩ yacoka thutha wa mũndũ wa DP, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuĩka nĩ kĩrehete ithagathago, ona gũgacoka gũtuĩka ĩhĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ athiĩte kĩama gĩa Chama cha Kazi. Was it a good strategy, DCP gũtuĩka atĩ nĩ eherera rĩu maũndũ maya ĩnyitanĩre na DP? Reke njuge atĩ ndiramenya kwanza nĩ gũtũire Chama cha Kazi nyini meciria makwa. Ngwĩciria nĩkĩo Mũtonya atanoka. Ndona Mũtonya ndanoka. Nĩ amenyire nĩ tũkũgetha ũhoro ũcio. No reke njuge atĩrĩ, Bwana Gatonya, harĩ maũndũ merĩ mahanĩkaga ciaca-inĩ. Okay, na mamwe kana njuge marĩa tũrageria kũ advocate ma happen. Ũhoro wa ciama kũnyitanĩra na kũ-field mũndũ ũmwe, that is very normal. Na ũngĩrora UDA nĩ ĩroiga nĩ kũnyitanĩra na ODM, kũrĩa ĩrona gũkũ aya nĩ strong, kĩama gĩkĩ nĩ strong, na ithuĩ tũtirĩ very strong, kĩna following gũkũ na ithuĩ tũtirĩ. Maũndũ macio makauga atĩrĩrĩ, tondũ twĩ hamwe rĩ, tũraruta wĩra tũrĩ hamwe rĩ, nĩ tũkũmũrekereria haha Zoning. na ithuĩ tweherie candidate witũ, zoning. Na nginya ona presidential bid ya opposition noguo ĩgakorwo ĩhana. Rather nĩguo tũreciria kana tũrageria kũ work towards, gũtuĩke atĩ gũtigakorwo na candidate o kĩama o kĩama o kĩama, nĩmagetĩkanĩria candidate ũmwe under a coalition. Koguo ũhoro wa ciama kũnyitanĩra na kweheranĩra rĩ, it's very normal. It's very ĩtũire happenaga ũguo all through kuma rĩrĩa twambĩrĩria kũgĩa na multi party. The only thing tũrauga atĩ na nĩ maũndũ merĩ harĩ kũnyitanĩra, ciama cika field candidate ũmwe wa kĩama kĩmwe makamũsupport. No nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, candidate ũcio ũrasupportwo akorwo nĩ wa DP kana nĩ wa DCP kana ona akorwo nĩ wa gĩkĩ gĩa Moses Kuria gĩa Chama cha Kazi, within that party itself no mũhaka candidate ũcio akorwo athurĩtwo nĩ members a kĩama kĩu, all of them, atigakoragwo ũhoro wa gũtuĩka atĩrĩrĩ, ona kĩama kĩu kĩo kĩenyewe nĩgetha kĩ-pick candidate ũcio rĩ, kĩamũ pick through some back door. Koguo no mũhaka akorwo ta rĩu candidate nĩ wa DP ũrĩa ũretĩkanĩrio within DP itself, akorwo athurĩtwo nĩ members of the DP in a very democratic way ya kĩama kĩu. Tondũ rĩrĩ, no mũkorwo no mũthiĩ back door, mũikare handũ mũthure candidate ũmwe wa DP, acoke asupportwo nĩ ciama iria ingĩ ciothe iria cirĩ opposition, agũithio. So that kind of thing tũrauga, let there be internal democracy ya parties, nĩgetha kĩama gĩkĩruta candidate wao kiuga gĩa atĩrĩ, candidate ũyũ nĩ wathurwo nĩ members ya kĩama gĩkĩ gĩothe, na nĩwe rĩu tũrenda rĩrĩ mũmũ support you as the other members, I mean as the other parties. So ĩyo nĩyo process ĩrĩa tũrauga, that is how it's supposed to be. Na we are very hopeful kĩama, I mean position ĩyo ĩno ya Mbeere North, atĩ kĩama kĩa DP nĩ gĩkũgĩa na candidate. Tareke ngũrie, angĩkorwo nĩ mwambia zoning ihinda rĩrĩ, nĩkĩ gĩkagiria ciama ici ciambie kwĩrana hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2027? Nĩkĩ gĩkagiria ũkaigua ĩhĩ gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ gwitũ, ũgacoka ũkaigua ĩhĩ gũkũ Mbeere, gũkũ Embu nĩ gwitũ? Werũgamiai andũ kĩama kĩa Nyunyĩrĩ nĩ kwanyu, Kĩambu, nĩkĩ gĩkagiria ũndũ ta ũcio? Fair enough. Kũngĩgathiĩ ũguo rĩ, you see, ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, fight ĩrĩa tũtarenda nĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ, nĩ tũrauga gũkũ nĩ gwitũ na tũtirenda mũndũ ũngĩ kuo. That's a wrong way. Tũrauga atĩrĩrĩ, ciama cigaikara thĩ, cikauga a certain area, angĩkorwo candidate wakuo nĩ very strong rĩ, let us have that. There are areas where we all let every party to Mũndũ have wothe, it. okay. Koguo gũtirĩ na matrix ya kuga atĩ every region no mũhaka gũgakorwo na a specific candidate. Tondũ kũndũ kũmwe ta rũngĩrora gũkũ kũndũ kũingĩ Mount Kenya rĩ, any candidate In any party, as long as nĩ kĩama kĩrĩ mwena ũrĩa wa gĩciaca ũrĩa ũngĩkorwo wagĩrĩire, ũmwe ũtarĩ wa thirikari, tondũ thirikari nĩyo yehereirwo nĩ andũ othe. Any party can field. Anybody is free to be to kũrũgama na kĩama gĩothe. Ũgakoragwo atĩ there is that freedom. No kĩama kĩngĩgeciria atĩrĩ, at a certain point not to lose gĩtĩ gĩkĩ to the other side, then we are free to field that one Ta reke candidate. ngũrie kĩũria kĩa mũthia. Wĩ MCA independent, ũthurĩtwo independently, na nĩ watua kũrũranĩra gĩtĩ kĩa MP, na thaa ici ũguo nĩ waingĩra kĩama. Sorry, ndinanyita kĩũria. Ũmwe ũrĩa arĩa marenda kũhũrana gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũmbunge nĩ MCA already. Na athurĩtwo atarĩ na kĩama, athurĩtwo e independent, rĩu nĩ ararũgama na kĩama. Gĩtĩ gĩake nĩ kuga nĩ amba okĩrĩria rĩu? No, actually, katiba yugĩte atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũga wĩ ũthurĩtwo as an independent MCA rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũka ũkĩrũga ũingĩre kĩama. So wanaingĩra kĩama rĩ, what will happen nĩ atĩrĩrĩ, you are supposed then to vacate your seat as an independent MCA. No, there is that freedom ya rĩrĩ, ũngĩkorwo warĩ mũthure as an independent na ĩciria at some point nĩ ũgũtigana na kĩama gĩtĩ gĩkĩ gĩaku ũingĩre kĩama rĩ, kũingĩra kĩama na kuma is the same way. Andũ arĩa marĩ kĩama no wĩcirie kuma kĩama a number of months before election, ũrũgame as an independent candidate. Koguo that transition is there allowed in the law, is there allowed by the constitution. Koguo no rĩrĩ, the point nĩ atĩ no mũhaka ũkĩambe weherere. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo atĩ nĩwaingĩra rĩu kĩama, No, rĩu ũrarĩ ũrenda ũthurwo na independent. kĩama, and still you are an independent Oh, I candidate. see. Haya, Joshua, ndĩroka harĩ we na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũũria nĩ win ya opposition kũrĩa Mbeere North, moimĩrĩra macũngĩrĩro mangĩkorwo mahana atĩa? Ũgũcokia na ihenya. Mangĩhotwo, macũngĩrĩro mangĩkorwo mahana atĩa? Ũgũcokia na ihenya tondũ ndĩrona mathaa no mathiĩ na mbere na gũkundera, no twambe tũtithie hanini tu, hanini. Nĩ thaa 3:45. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩringũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than Haya, Mheshimiwa Joshua, ũguo ndoria, ũhotani wa opposition ũgũcũngĩrĩria kĩũndũ kĩhana atĩa, na mangĩhotwo moimĩrĩra mangĩkorwo mahana atĩa? Thank you na bwana. Tiga, hanini tu. KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transaction ciaku. Ũhoro makĩria, cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. Haya, rĩu nĩwe wĩ hau, Joshua. Thank you. Na mheshimiwa Mutonya aranjĩra ti kũrega aregire, e mathiko kũrĩa Nderi Cigona ma mũndũ ũgwĩtwo Charles Njenga aka Keke. Oh, yeah. Kwĩ mathiko. Kũrĩa Mbeere North, opposition gĩtĩ kĩu no njuge nĩ kĩao to lose even from the start. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ma nĩ atĩ candidate ũrĩa wĩ wa DP, twagĩrĩirwo twambe tũcokerie Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ngatho tondũ nĩ aretĩkĩrire gwĩtĩkĩria DP, tondũ nĩyo yarĩ nyene ya gĩtĩ kĩu ũrĩa warĩ kuo atanatuo minister, candidate wao akorwo nĩ tawe magũ support. No nake Moses Kuria, e mwaro ũrĩa tũmũĩ, na no ngwenda ngũririkanie atĩ Moses Kuria kũrĩa Gaturi nĩ kwagĩire by election hĩndĩ ĩrĩa MCA waku ahurũkĩte, na Moses Kuria etereire by election ihanĩke cia kĩama kĩa Jubilee, agĩũka akĩoya candidate ũrarĩ namba 2, akĩmũnengera tigiti wa chama cha kazi na agĩthiĩ na mũico akĩhota gĩtĩ kĩu. Kũrĩa Juja nĩ tũĩ Mheshimiwa Koimbũri kũrĩa arutwo na Moses Kuria oka na ng'ang'ana nake kinya acinda. No icindo icio cierĩ, both Gaturi na Juja, arĩa marĩ opposition hĩndĩ ĩyo, arĩa makĩrĩ marũmagĩra William Ruto, moire ũhotani ũcio tarĩ ũhotani wao. So ndarora kũrĩa mbere, candidate ici atatũ, candidate wa chama cha kazi ũcio rĩu ũranegwo certificate, candidate wa DP na candidate wa UDA, candidate ũrĩa rĩngĩ mũng'ethanĩro ũtangĩkenio nĩwe nĩ candidate wa UDA. No tũngĩkorwo twĩna kanya kega mũno angĩkorwo Moses Kuria nĩma nĩma na nĩma nĩaumire gwa thirikari, angĩkorwo ndauga angĩkorwo nĩma nĩ aumire gwa thirikari Kotarĩ convinced. Na angĩkorwo nĩ ma ti gĩoko gĩa thirikari mwena Nini tu nĩngũka harĩ we. Safaricom nĩ maratwĩra atĩ kana magakũririkania me popote ulipo, harĩa hothe ũgũthiĩ ũgũthiĩ ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wathiĩ handũ haraya harĩa Safaricom mũtambo wao ũtarakinya, me handũ hothe nĩkĩo marakwĩra popote ulipo. Kotarĩ convinced Moses Kuria nĩoimire. Ndauga ũguo tondũ nĩ gũkoretwo na mĩkũanĩrwo mĩkũanĩrwo ya nĩma twĩ hamwe na ngauga by election ici kũndiru ũrĩa makandiru na internal competition na mamenye atĩ principles no maiguane in the me, maikarĩte thĩ marĩ atandatũ kana me mũgwanja na mauge gũkũ nĩ tũgũtigĩra kĩama gĩkĩ no candidate themselves tondũ mena right ya kũrũgama mage gwĩtĩkania noguo principles maiguana na candidate acarie acarie tigiti kuma kũndũ kũngĩ either kĩama friendly nao kana kĩama kana athiĩ independent na, na nĩ right ya candidate. No ningĩ kũrĩa mbere north result ciaumĩra kũngĩgathiĩ kĩama kĩa DP nĩ gĩacinda na nĩmo mahoya maitũ, mũng'ethanĩro nĩ ũkoya ngurũrĩ ĩyo na ũgĩe na momentum towards 2027. Kũngĩgathiĩ kĩama kĩa Moses Kuria nĩ gĩacinda, nĩ tũgakorwo na kanya ga gũkĩona kana nĩ akũhe platform atongoria angĩ a mũng'ethanĩro moke makenerere ũcindi ũcio na mawoe ũrĩ ũcindi wao, na hau nĩho tũngĩkiuga Moses Kuria akahonoka, tũkauga nĩ aumbũra nĩ ahonoka kĩa biũ atĩ rĩu going to 2027 nĩ ũmwe witũ. No iturwa ici ingĩ irahũranĩrwo kũrĩa Western na kũu kũngĩ, dynamics nĩ tofauti ona wathiĩ kũrĩa Baringo. Reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Ikonya. So nĩ kĩgeranio kĩnene mũno harĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Haya, kana twambie nawe Kama? Mheshimiwa Ikonya arĩkie. Nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩa Mbere North ti ta ũrĩa tũgeka gĩthurano gĩa 2027, especially for the presidential candidate, nĩ tondũ 2027 tũgakorwo tũkĩrora nũ ũratuĩka mũtongoria wa bũrũri, nĩ tondũ no mũmbere ũgatuĩka mũmbunge wa kũu. Koguo tũtigakorwo na nganja nĩ ũmwe wa kũu ũgatuĩka. Why is Mbere North important to opposition today? Nĩ tondũ nĩ ekũheana kana opposition nĩ yanjĩrĩirie gũkorwo na mĩri kana kũrĩ ũndũ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, na wa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra ũmenye mũthuri ũyũ kana mũtongoria ũyũ ena ngumo nene mũno, na ngumo yake to Nyĩrĩ to Murang'a ĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, ona ĩyo maretaga East na West guothe nĩ arĩ kuo. No arona ona kũhana ũguo kũhana rĩ, gũkũ nĩ kwa Mũturi, gũkũ nĩ gwa Kĩbuti, na reke njĩtĩkĩrie democracy ĩyo ĩthiĩ na mbere, tondũ ndĩrakwĩra korwo nĩ campaign irarorwo rĩ, mena mũkũnji rĩ, mangĩingĩra kũu maikare kũu ihinda rĩigana ũna rĩ, kũrĩ ũndũ mangiuga no makorwo magĩteng'eria Reni na mũndũ ũgwĩtwo Mũturi. But the benefit ĩrĩa ĩna Reni na Mũturi nĩ atĩ othe nĩ ambere na kũu nĩ gũthuranagwo hĩndĩ ĩmwe na clan. Koguo no gũkorwo no gũthio njĩra ĩyo. Rĩu ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ Gatonye, haha tũra haha nĩ opposition ĩracindana na thirikari kana ĩracindana na UDA. No nĩ hoka mũndũ ũngĩ wĩna ngumo wĩtagwo aretwo Kĩbuibui. Etwo Kĩbuibui kana Kĩbuibui nĩ tuge nĩ kĩbui. Kĩbui gĩkĩ rĩ, kĩerwo atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana rĩ, reke twĩke ũũ na DCP ĩragĩtĩkĩra, no we ta mũndũ kĩũmbe rĩ, arona DCP ndĩnamwĩka justice. But as for me, mũndũ wĩtagwo Rigathĩ aronire atĩ twacindana ũũ rĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩahota kũmonyoka na ũ na ũcio ũngĩ aretwo ma mathe Mathende. Mathende. Tetwo we aretwo Mũthende. Ũcio ũcio wa UDA rĩ, kũngĩkinyanĩra atĩ Kĩbui Tiga nini. Bengi ya NCBA o rĩngĩ nĩ bengi ĩrathiĩ na mbere na gũkũnengera hinya wothe moko-inĩ maku. Nĩ bengi ĩtuĩkĩte fully digital, maũndũ marĩa mothe maragũtwaraga rũhonge-inĩ rwa bengi, maũndũ macio rĩ mekaga kũhĩtũkĩra NCBA app. Ũrabatarwo kũingĩra thĩinĩ wa Play Store ũmĩ download. Imagine ũkĩheo nginyagia ngombo ya ciringi mirioni 1 kana gwĩka investment thĩinĩ wa fixed deposits, ona kana kũrĩha bills kana gũtũma mbeca. Yes, download NCBA app mũthenya wa mũthĩ na no ũhũre thimũ, namba nĩ 0711 056 4. Ũkugaga atĩa? Ngugaga atĩrĩ Na Gatonye, ndagĩka ĩmwe ndagĩka ĩmwe tu. Kĩbui rĩ, arehetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Moses Kuria, ona tigana na chama cha kazi, arehetwo nĩ Moses. Moses nĩ mũndũ ũmwe ũĩ kũhũthĩra data mũno na wĩkaga mathabu ma votes na ihenya mũno. Na nĩ amenyete kũrĩa gwa Kĩbũi rĩ nĩkuo thĩinĩ wa ward yake ĩna kura nyingĩ mũno. Koguo angĩhota kũiguithia andũ acio rĩ, maybe Kĩbũi no akorwo na kura, na ũrĩa ũngĩ ũretwo ũyũ rĩu Newton Karis no akorwo na kura, na no gũkorwo na opportunity ya ndirenda ũyũ wa UD, reke ndikahũthĩre marĩtwa mau mangĩ, ũyũ wa UDA rĩ. No ũragĩconoka gwĩta mũndũ rĩtwa rĩake? O aretwo wanjĩra aretwo? Aya, we ta Nĩguo ndĩrakiuga atĩ reke ndĩmwĩte candidate wa UDA Korwo na nĩ ũndũ rĩtwa wa rĩake rĩtarĩ rĩega. Nĩ ũndũ wa benefit ya nĩ ũndũ wa gũtigĩria my brother ihinda rĩake. Yes. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, Moses okĩte gũkũ taũ, nĩma nĩ analyst mwega wa data na gĩsiasa, no oka taũ. Okay. Nĩ mũthũkia wa kura cia opposition ĩ, arasupport thirikari, rĩu hau noho kĩũria kĩrĩa kĩho. We nĩ mũtaaramu gwakinya nĩ maũndũ megiĩ by election. No oka e mũndũ kĩũmbe kwĩyaka ĩ, oka gwaka opposition ĩ, kana oka gũ support UDA. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Na ngwĩre UDA onayo ndĩrĩ thĩ, tondũ Mbarire nĩ ahetwo wĩra, mũndũ ũgwĩtwo Rũkwe wĩra, na Kindiki e wĩra. Koguo andũ acio nĩ megũkampu kũu. Okay. Koguo tũngĩmĩki branda tu hanini haha rĩ, no wĩkore Reke tũthiĩ nĩ twathiĩ kwĩ kũu kũngĩ. Mheshimiwa Ikonya ndagĩka ciathiĩ mũno 2.5. Ta thikĩrĩria haha na mũthikĩrĩrie wega biũ. Okay. Ũthikĩrĩrie Moses Kuria araigĩrĩra, araanalyzire candidate atatũ na aramahe marĩtwa na arama brand. Na ndĩrenda gũkuonia niĩ handũ kwa harĩa Moses Kuria arokĩra ũhoro-inĩ ũyũ. Araigire atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na timu ĩmwe ya mbeca. Kuria araigire ũguo. Timu ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩ associate na mbia. And I'm sure araminaga timu ĩyo ya thirikari ya UDA. Araiga atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na timu ĩngĩ ya mbere ya andũ a mbere na interest cia andũ a mbere. Na nĩkĩo arameraga magĩe na slogan ĩtagwo mbere ĩkorwo ĩ mbere. Na araigaga new candidate wake ũyũ Kĩbũi ĩ, nĩwe ũrarĩ MCA? Wa independent. Ĩĩ, aya, atĩ mbere ĩkorwo ĩ mbere ĩ, nĩ candidate ũrĩkũ ũyũ? Aracoka araiga he candidate wa gatatũ wa mbara. Nĩ wanyita? Let me now analyze this for you. Thirikari nĩgetha yonanie might yayo bũrũri mũgima is hell bent gũtigĩrĩra nĩ yarĩa gĩtĩ kĩa mbere. They will do anything possible kũ make sure nĩ megũkĩrĩa. Na ndũgecirie thirikari no yũke na front ĩmwe. Waigua mũndũ nĩ atigana na gĩtĩ athurĩtwo agethe gĩtĩ kĩngĩ atoĩ kana nĩ gĩkuoneka ĩ. Ndũgecirie atĩ nĩwe nĩ hinya wa, no nginya ũkorwo there is a compromise fulani. Niĩ wĩna mwĩcirĩrie wakwa. He ũrĩa wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ta ũkuona Abadi magĩtiga itĩ oke atuĩke minister ĩ. No nginya hakorwo he mĩario yarĩ ho. Kuona kwĩ nganathiĩ ũkorwo nĩ ũkuma gĩtĩ kĩa minister gwa kahano na you cannot just accept gũtigaga gĩtĩ, ũthiĩ ũka risk gĩtĩ kĩngĩ. Na nĩkĩo niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kĩbũi, niĩ na woni wakwa, na ũyũ wĩna Moses Kuria ĩ, mahota gũkorwo nĩ project o cia thirikari. Tondũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ Moses Kuria nĩ mũhonoku na nĩonete thirikari ti njega na nĩaimire thirikari-inĩ, angĩkorwo interest ciake nĩ opposition ĩ, then angĩcokanĩrĩria opposition hamwe na ũyũ wa DP, ũyũ nginya Gachagua mara compromise-ire, nĩgetha makorwo me against kĩ? Thirikari. But I want to believe atĩ thirikari ĩrenda rĩrĩ, gũtikanatuĩke atĩ Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Mũturi ĩ, nĩ macinda thirikari. Ũrona kĩu atĩ Gachagua na Mũturi, kaba gũtuĩke atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ Moses Kuria ũrekire atĩa? Ũracindire. Nĩ kana wageria kuga, this is a compromise candidate ũyũ wa haha gatagatĩ-inĩ. Na nĩkĩo ũrona kwanja aimĩte ward ĩrĩa ĩna population ĩrĩa nene. Wanyita? Na koguo ĩ, mbeca igũkorwo igĩitwo na mĩena mĩingĩ, na mũtigecirie atĩ candidate wa thirikari nĩ ũmwe, nĩ ũyũ ũgwĩtwo kĩ? Ũgwĩtwo atĩ Mathende. No gũkorwo nginya ũyũ, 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 ũyũ ũraimire gĩtĩ ĩ, onake no wagũka gũthũkia kura iria ingĩkorwo ci cia opposition. Cia opposition. So koguo niĩ he andũ arĩa itarĩ ndatheria ĩ wega biũ. Kuma kwao gwa thirikari kana nĩ gwa biũ, kana ti gwa biũ, na nĩ mũnjohere. Kuria na Ndĩndĩ Nyoro ndirĩ ndamatheria. Aya, tũgũkinyia ndeto icio hau. Thank you. Ĩno yuma baratha, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Na o rĩngĩ Safaricom popote ulipo, gũtirĩ handũ ũgũthiĩ gũcoke gũtuĩke atĩ Safaricom ndĩrĩ hamwe nawe. Safaricom ĩ harĩa hothe ũgũthiĩ, na wĩ gĩcagi, wĩ kũ, wĩ thabarĩ-inĩ, maũndũ mothe marĩa wĩkaga na thimũ matikũrũgama, megũkorwo makĩhotekeka tondũ Safaricom popote ulipo. Reke tũinũke. Thank you so much. Na Ikonya nĩ ahĩtia mũno. Aya. Atige kũhaka Ndĩndĩ Nyoro ndoro Aya. ĩrĩa enayo. We Ikonya ũikare na ndoro yaku, tigana na mwana witũ Ndĩndĩ Nyoro. Atige kũnyorokia. Ndoro, Ndĩndĩ nĩ arĩ kanua Sawa, gake. sawa, aya. Ndĩndĩ nĩ arĩ Aya. kanua gake. Ũhoro ũcio nĩ wathira, nĩ twainũka. Na Thank you Wanjikũ so nĩoĩ much. Ndĩndĩ Nyoro mũrũgamĩrĩri. Shika.